We ndũramenya nĩ kĩĩ ũreka, we no kũra wora. Niĩ no kũra ndora. Wakinya nyũmba ĩyo nĩ ũkũruta kĩremba? Ndiakĩrutire nĩ tondũ nĩ kĩauma. Nĩ ti kũruta nĩ kuma. Kĩoima nĩ kĩ? Kĩauma nĩ ũrĩa ndaikarĩte. Ndiarutire. Nĩkĩo kĩarutire? Ndiarutire. Ĩĩ ngĩ introduce wo rĩu tiguo nda twagĩthire. Ĩĩ tũkĩgĩa na na ĩtagwo ĩtagwo thũ ũracita tharĩko. Rĩu rĩarĩ rita rĩaku rĩa mbere? Ĩĩ. Ehe. Rĩu rĩu nĩrĩo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere. Nĩ ũgũkena? Nĩ ngũ ndikũ enjoy by the way ndingĩhenania. Ĩĩ. Niĩ ndia enjoyaga. Ĩĩ. Ona waikara Ndarĩ kũu? shocked. Ehe. Ehe. Ũthingu nĩ wathiĩ? Ũthingu niĩ ndarĩ shocked ndarĩ na ndama like niĩ ndikũhenania njuge atĩ nĩ nda enjoyaga. Reke njuge no njugire thikũ icio nĩwona thikũ ici ndĩrakwĩra ciarĩ cia cia mahenya ici cia gũteng'era icio nĩcio ingiuga ciarĩ cia romance ici ingĩ nĩ kwanza arutaga wĩra hau thutha hau thutha wa mburoti yakoragwo 2×3. Rĩu wekaga atĩa? Nĩ gũka tu o ũguo tu kũingĩra na kuma ihenya ihenya yani Agoka agakũrũndania. Ihenya ihenya na ndingĩrega. Na ona ũngĩrega we nĩ mũnene gũgũkĩra. Akuoyaga tharo tharo. Ihenya nĩ tharũ, nĩ tharĩkũ. Nĩ wĩke atĩa? Nĩ ũhingũrie maitho. Agĩkĩhingũrio maitho agĩkĩrwo ũtigane na kĩ? Na mũndũ ũcio. Atigane na andũ matarĩ kĩndũ. Ethe andũ mena mbeca, ethe mbabas. Ethe ona ti mũno mũno mbaba. O mũndũ ta arĩ mũndũ wĩna mbeca. Ta mũndũ wĩna mbeca. Hĩndĩ inyuĩ mũkirĩte o hau. Ithuĩ tũrĩ o ithuĩ tũrĩ o kuo ĩĩ. Na by the way na mũirĩtu ũcio akatuonagia kumagaraga. Na agatu na agatuonagia nĩma na akaumagara na agacoka na na agatuonia ta rĩu niĩ nĩwona nĩ nyumagarire nĩwona niĩ nĩ nyonire. Oka na mbia mbia akamuonia. Ĩhĩ ona ĩĩ mbia agatuonia na agagĩtuonia ona mũndũ nĩ akĩona. Ĩĩ. Rĩu rĩu inyuĩ- na inyuĩ mũrĩ o innocent haha. Twĩ innocent. Mũgũcoka kũingĩrĩra maũndũ maya atĩa? Ithuĩ rĩ tũgagĩthiĩ niĩ ona by the way nĩ twauma ũndũ ũtarĩ waku when thing is not for you ndĩngĩkũwakĩra. Ithuĩ tũgakiumagara tũgagĩthamba. Wĩra rĩu kũrĩa nĩ tuonire tũtirarĩhwo wega ũyũ nĩ oka gũtũ brain wash. Wĩra mwega. Nĩ twatiga ona tũtiarĩhagwo wega twarĩhagwo 7000. Nĩ twatiga. Ithuĩ reke rĩu tũke haha nĩ twakĩrĩrwo wĩra mwega ici tũkĩrwo ici Na no nĩ hiũ. gwĩthamba. Na ii, na no gwĩthamba. Nĩ tũkĩrwo ici nĩ hiũ. Ithuĩ tũkiumĩranga ta thikũ igĩrĩ ithatũ. Ithuĩ yani tũtirĩ na nyota. Na thikũ icio ciothe tũrathiĩ ndakwĩra mũirĩtu ũcio ndaracoka ũtheri na ndara na na nyota ĩrĩa arĩ nayo ira tiyo ya ũmũthĩ. We na mbeca. Tiga mbeca, ta nyota ya kuona. Kuona kĩ? Ona ndũmenyaga guoko gũkĩ move. Ndakwĩra ndũmenya. Arabu arabu ũndũ ũyũ ũndũ ũyũ ona nĩ ta gĩkoma ũguo wauga although nĩ ta gĩthi nĩ therapy gĩkoma tondũ wa rĩrĩ ona una unashtukianga unashtukia wa karĩ kĩ ngwĩkaga nĩ ũgũire rĩu nĩ wariũka rĩngĩ. Ngwĩrĩire ha? Ũgakora maũndũ no marathiĩ na mbere ona ndũramenya harĩa wĩkĩire atĩa, harĩa ũthiĩrĩire ũkiuga nĩ Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Golden Palm. Na ngwĩra Golden Palm nĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata aku, nĩ mũkawa mũthaka na nĩ kũndũ kwega. One day one time, ngwĩraga ũgoka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũthikagĩria only positive. Gũtuĩkaga mũndũ ũrĩa mũkeni agucagĩrĩria andũ arĩa akenu, mũndũ ũrĩa mwega agucagĩrĩria andũ arĩa ega. Nĩkĩo tugaga gũkũ twendaga kũgucĩrĩria andũ arĩa ega, andũ arĩa monaga maũndũ positive. Ngwĩra ũngĩkona mũndũ ũrarumana, ũcio ti member wa Mũrĩo family. Gũkũ twendaga thayũ na gwĩtũrĩra. Twĩhokete Ngai atĩ mũthenya ũmwe no tũkoimĩra na tũkinyanĩrie cioneki na iroto iria tũthiĩ na mbere na gũkĩmũhoya. Na ngwĩraga maita maingĩ, ngũhoyagĩra wone wega. No no gĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩona wega nĩ wega ngũrikania andũ metagwo Terrain Africa Properties Limited nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa rĩu mena project njerũ na nĩ project ndĩrakwĩra nĩ tondũ nĩ project thaka mũno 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 ĩkũrĩa mwena wa Kanyonyo. Kũrĩa Kanyonyo nĩ mita nini tu kuma barabara ya main highway, kũndũ gũthaka mũno gũthondeketwo na njĩra njega na nĩ kũndũ ũngĩthiĩ wake nyũmba cia ũkomborithia no wĩikare kũu ũguo tondũ nĩ kũndũ kwega mũno. Nĩ tũkwĩraga ũkĩenda kũgũra mũgũnda amba ũthiĩ wone kĩu tũrakwĩra nĩgetha we ũ decide kĩu ũrenda kana nĩkĩo. Plot nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kwĩna maĩ, kwĩna barabara na kwĩna thitima toguo ndakwĩra. Ona MCA wa itũra rĩu nĩwe mũgũkorwo mwĩ neighbors nake, koguo nĩ kũndũ kwega na gũthondeketwo na njĩra njega. Terrain Africa marakwenderia plot mũigana wa ciringi 350,000 warĩha cash, na warĩha na kĩndũ gĩtagwo mĩeri 3 380,000, warĩha na mĩeri 6 420,000. Ĩtĩkĩra kwenda CEO wa Terrain Africa Mr Simon gwĩtũkĩra 0713 64 22 21 aranĩria hamwe nake. Na kwĩna angĩ metagwo Smart Investors Club, ũũ nĩ kuona atĩ mũndũ ndangĩhota kuona 350,000 cash, no ikagie 10,000, 20,000, 30,000, ngiri cigana ũna, hĩndĩ mbeca ciake cikaigana akanengererwo mũgũnda wake hau. O rĩngĩ tũkwĩraga warie na CEO 0713 64 22 21, buku broti yaku na wambĩrĩrie mũtaratara waku wa kũgĩra na mũciĩ waku na mũgũnda waku, na wambĩrĩrie gwĩka investment na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Na twanambĩrĩria tabarĩra nĩ wagũrikanie Mũrĩo First Family Tour nĩ kuma mweri 29 mweri 30 nginya 31. Ũguo nĩ kuona tũraima ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara. Trip itũ ya mbere tũraima haha tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara na andũ metagwo Marvel Hill Safaris. Marvel Hill Safaris nĩ andũ arĩa magũbangagĩra thabarĩ kũndũ kũrĩa ũgũthiĩ, no magũbangĩre Mombatha, no ũthiĩ Diani, no ũthiĩ nginya nja ya bũrũri. Rita rĩrĩ twenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara kuma tarĩki 29 mweri 30 na mweri 31, thikũ 3 tũgathiĩ kuona nyamũ kũrĩa Serengeti, nyamũ ciothe cia mĩrĩga yothe ci kũrĩa mwena wa Masai Mara, na tũgaikara thikũ icio 3. Ũrarĩhio ciringi 40,000 na ciana ciringi 30,000 nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ. Korwo nĩ ũkwenda gũtũjoin mũthenya ũcio, ĩtĩkĩra kũhũrĩra CEO wa Marvel Hill Safaris nĩgetha agũbange thĩinĩ wa thabarĩ, nĩgetha tũkambanĩria thabarĩ twĩ hamwe tũthiĩ Masai Mara, tũthiĩ tũgakene tũkiuga Ngai no mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku, tũcoke tũcoke thayũ tũiyũrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Namba cia Marvel Hill Safari nĩcio 0718, mahũrĩre thimũ, buku thabarĩ ĩno twambĩrĩrie tũgathiĩ hamwe nawe na maũndũ mothe nĩ magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much, ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtuonia. Nĩ twacererwo nĩ ndungata ya mwathani haha, ũhoro waku? Nĩ mwega sana. Ĩĩ. Yes. Umĩte mwena ũrĩkũ? Nyumĩte mwena wa Gĩtuamba. Gĩtuamba kũ? Gĩtuamba handũ hetagwo Matara. Matara. Yes. Matina gũkũ Gatũndũ? Ĩĩ, na gũkũ Gatũndũ North. Rĩu rĩ, nĩ wĩroragia tabarĩra citũ? Mũno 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 mũno. Nĩ irĩkũ wendete? O icio cia ciothe, mũrĩo mũrĩo. Ĩĩ. Ira nĩndĩronete wĩkĩrĩte kana karĩa karaciarirwo karatuirwo. Karatuo kagoni. Karatuo kagoni, kagoni junior. We woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũcio wa kagoni junior? Eh. No wega, niĩ no njuge ũguo arekire no wega tondũ ndĩraugire ona niĩ ingĩkorwo na opportunity ta ĩyo no ndue Ngugi. Aca rĩu ningĩ rĩu. Niĩ ingĩtua Wanjirũ wawa. No wega mũndũ rĩu nĩ eke ũrĩa kũringana na ũrĩa ekwenda. Nĩguo nĩguo. Mũmbunge waku nĩ kũrũria. Ĩĩ nĩ kũrũria. Ĩĩ. Nĩ wamũthurire? Nĩ ndamũthurire. Ĩĩ. Yeah. Okay. Rĩu rĩ, Wanjirũ wa Waiga nĩ agũkenagia? Wanjirũ wa, by the way nĩ nyendete Wanjirũ mũno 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 mũno. Ĩĩ. Yeah, sana, yes. No nĩ ũrĩ watũngana nake? Ndirĩ ndagĩa na chance ya gũcemania nake. Ĩĩ, nĩ ũrĩ gĩtũngana hamwe nake. Nĩngĩcemania. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, Waiga ũciarĩirwo kũ na ũkarererwo kũ? Njiarĩirwo kũrĩa mwena Gĩtuamba, Gĩtuamba location, Matara, handũ hetagwo Karangari. Gwa tata wa Mũrĩo, nĩũĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Matara? Ĩĩ, tata wa Mũrĩo nĩndĩmuonaga, no Ndũĩ kwao. Rĩu rĩ, mũciarĩtwo mũrĩ aigana kwanyu? Tũciarĩtwo twĩ ciana 9. Yes. Ciana 9. Bamĩrĩ ya ciana 9. He, aciari a tene mararĩ andũ arathime. We wĩ wa kaigana? Ndĩ wa namba 7. Yeah. Namba 7, koguo we wĩ almost na gũkũ thutha. We wĩna cigana ciaku? Ndĩna kamwe. No we nĩ ũrakĩona nĩ ũcũngĩte kĩrathi? Nĩkĩo ndauga ndagĩa kanya nĩ ngũtua Wanjirũ wa Waya, niĩ nĩ ngaoya rũtha, niĩ ndĩna andũ a gũtua. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, primary ũgũthiĩ kũ? Primary ndathire Matara, Matara primary, ngĩcoka ngĩthiĩ Mĩũgũ. Mĩũgũ? Ĩĩ, Mĩũgũ. Nĩ cukuru ĩtagwo Mĩũgũ? Yarĩ academy, ngĩcoka yaikaikara gĩkĩnengererio thirikari. Rĩu no ndwagĩthamathamirio thukuru? Ndiathamathamĩrio. Nĩ ndathamathamĩrio tondũ ndakiumire Matara. Aca ndaumire gacukuru keho getagwo Excellent. Ngĩtwarwo Matara, ngĩtwarwo Mĩũgũ. Kuma hau ngĩthiĩ high school na gũkũ mwena wa Kangarĩ. Ningĩ ngĩwacokio Matara. Hau nĩho ndarĩkĩirie. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, gĩthomo we mwatwaranaga atĩa na gĩthomo? Gĩthomo gĩtiabĩbaga. Yes. Warĩ oro hau ũguo ndinĩ. O hau. Na by the way ti njũru mũndũ mũndũ nĩ potential yake nĩ eke atĩ. Ĩ tiguo? Bora nĩ ũmenye gũtara mbia. Ĩĩ. Wamenya gũtara mbia we umĩra kĩrathi. Eh, sawa Nairobi. Era andũ aingĩ mũno maiga we niĩ rĩrĩa ndamenyire gũtara mbia noguo ndaimire kĩrathi niĩ. Niĩ ndigũikaria mũndũ hau athũkũme ona nĩke thi ngatarage. Niĩ nĩ ndamaikaikaririe by the way nginya ngĩrĩkia. Although nĩ twathumbũranire na aciari arimũ. No fine. Mũrathumbũrana na aciari nĩkĩ? Tũgũthumbũrana na aciari. Ndũrakĩmenya mwana agĩkũra no nginya akorwo e kichwa ngumu inawe. Nĩkĩ Kwanja kichwa niĩ ngumu ndiarĩ mwega. Nĩkĩ wambia gũthũkĩra kũ? Ndekire ũguo ĩ, tũgĩthoma nĩ twarĩ bamĩrĩ ĩyo ũraigua ya ciana kenda, nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu niĩ nĩ ndathiaga ngakora rĩngĩ ndirĩ na ndirĩ ndinakua irio, rĩngĩ tũtirarĩte hwaĩ, na ndũkũrokera na ndũrarĩte nona. Rĩu ngakora nĩ njĩkire atĩa, nĩ thire kwĩhang'ĩra. Ĩni, niĩ ndathiaga No nginya ũthiĩ ũgũthiĩ kwĩhang'ĩra kũ? Ngũthiĩ kwĩhang'ĩra nĩ gũtirĩ njĩra itathiaga kwanja. Niĩ ndathiĩ ũguo ndaumĩra harĩa ndaumĩrĩra. Ndaigua ngũingĩra na ruti ĩno, nĩ ndathiaga kũndũ gwĩtagwo Gakũĩ, o kũrĩa ndĩkinya mũico tu. Bora nginye handũ ingĩrĩa. Wathiĩ kũhoya irio kũ? Nĩ twathiaga macakaya-inĩ, nĩ twathiaga thibitarĩ, yani o ũrĩa ũkoraga mwana ena O no tondũ rĩu nĩ tondũ nĩ rĩu tondũ nĩ ũhũtire rĩ, nĩ ũgũthiĩ macakaya-inĩ, rĩmwe nĩ kũndũ kũrĩa kwĩna irio, kũrĩa kwĩna mathiko, ũkora thukuru. Tiga kũra, kwaga gũthiĩ, kwaga gũkinya. Ngauma na mũciĩ ngahana ta mũndũ ũthire gũthũkũma. Mũndũ ũthire gũthũkũma. No nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu. Ndakwĩra. Sure, I agree, mũndũ wĩna ng'aragu rĩ, gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩgetha one irio. Ona mũgĩkũyũ nĩ woigire atĩrĩrĩ, mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ. Gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ĩno warĩ, nĩ ũkũrĩkia form 4? Nĩ ndarĩkirie. Although nĩ nda, tulikuwa tunasumbuana na wazazi sana. Rĩu mwaranagia na mũciari kĩ? Ĩ ndirakwĩra niĩ nĩ ndathiaga ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkia, hĩndĩ ĩrĩa ndacenjeirio haha Matara ndoneka ndirĩ ũndũ ndĩreka ndĩ ndinĩ biũ nĩ nemirwo kĩrĩa rĩ, ngĩtwarwo Mĩũgũ, Mĩũgũ primary. Ndinĩ ya gũtindĩka? Ndinĩ ndamĩikarĩra. Ndacuria kagoti kwa ndi. Ũkĩoneka we ũregeire ndi. Ngĩoneka gacuria kagoti rĩ, ndacuria biũ. Ndacuria kagoti kwa ndi rĩ, mũthee akiuga reke tũmũcenjie cukuru tuone kana no eke atĩa. Twarĩ atatũ by the way, ndiarĩ ndĩika. Twarĩ atatũ hĩndĩ ĩyo. Ũgĩcenjio thukuru, ũcio nĩ mũciari, mũciari ũreciria kaita angĩkorwo mwana ndĩmũcenjie nyone kana nĩ ekũ improve. Baba, by the way, baba witũ no nĩ akuire. No arĩ mũndũ Arohurũka ũhoro. No arĩ mũndũ warĩ ndareretwo wega, nĩ areretwo, nĩ akũrĩire rejection-inĩ. No nĩ ageragia mũno, mũno, mũno ũrĩa ciana ciake cingĩkũra na wendo na ũrũ, na ũrũmwe, na akageragia tũndũ tũrĩa angĩhota ageka atĩa. Akiuga atũrute kũu, atũtware cukuru yetagwo Mĩũgũ Academy. Na ndĩrakora ndathiĩ kũu nĩ ndaumire ndinĩ. Ĩĩ, nĩ Ũgũthiĩ kĩinĩ? Ndaiya, ngĩhota gũtara mathabu wega hingĩte maitho. Ĩĩ. Nĩ ũkinyia C? Nĩ ndeka, by the way, nĩ ndekaga wega biũ. Kũndũ ndĩraigua nĩ ndatwarirwo boarding na ndiatwarirwo atĩ gwetherwo. Wathiĩ, wathiĩ, wathiĩ kĩrĩ? Ndatwarwo nĩ marks ciakwa. No rĩu ndagĩkinya na kũu ngĩririkana no nĩ ũrĩa wa tene. Tondũ tiguo tũrĩa tũngĩambĩrĩria Rĩu gũkĩrio. wĩ boarding ũrakĩrĩa? Nĩ ndĩrarĩa no ndiraigania. Ĩ ndũtige gũthaka na mũndũ wehang'agĩra. Nĩũĩ nĩ ndehang'agĩra. Arabu rĩu ũmenye mũciari ũyũ nĩ kĩrĩa nĩ kwĩrutĩra erutĩra mũno nĩgetha agerie kũhana ta egũcenjia kĩ karũgano gaka kana gacaikũ gaka gathĩ. Gathĩna. Ti atĩ nĩ arahota, ona nĩ tũraingatĩrwo school fees mũno. No akageria gũgĩũka gũgĩthekia arimũ nĩgetha matige kĩrĩa. Gũkĩhorere. Ĩĩ, nĩgetha gũkĩhorere. No ti atĩ kũrahorera nĩ ũrĩa ndĩhĩirwo school fees kana nĩ ũrĩa rĩu ndathiĩ itarĩ pocket money. Ũra expect korwo ndĩ sawa na twarĩa irio lunch na supper. No menye kũu nĩ kũrĩrĩo makeki na kĩ na kĩ. One. Ũragĩthoma na makuru kid na ma rich kid. Ũcoke ũ expect rĩu niĩ nĩ ndagĩthiaga ngagĩkora nĩ ndĩingatire cukuru. We ũkĩinũka. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ũgũcoka ũrĩkie rĩ? Aca, twathiathiaga ngarĩ. Na by the way, hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire cukuru ĩyo nĩ ndarĩ, ndiarĩ ndinĩ. Nilikuwa nasoma sana. Nĩ ndathomaga. Rĩu ũkoro ũkĩambambatĩra kĩrĩa ũkiuma hau ha kũiya irio rĩu ngĩkorwo ndĩ mũndũ wa rĩrĩ kũra cukuru. Ngainũka nona ho. Yani we warĩ rĩrĩ kana karĩa gaikara nĩ karemi kana karĩa gakũgia mũciari literally. Reke tuge ũguo. Ĩĩ. Kana karĩa gakũgia mũciari tu literally. Ĩĩ, we nĩ kĩũndũ gĩa gũcukuma kana nĩ kĩ? Reke njuge nĩ ta kĩũndũ kĩa njukuma to ta rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha njũke gũcenjio cukuru ndekĩte atĩrĩrĩ. Twarĩ tulikuwa tunafanya nini preps. Niĩ nĩ ngũkira ndigũkira ona nderwo nĩ prefect ngire nĩ ngũkira ndigũkira. Niĩ prefect akĩona ndirakira biũ nĩwamenya nake arĩ wa mahacira agĩũka agĩkĩhũra akĩnjigĩrĩra kobi. Niĩ ũguo noguo ndakĩmũhũrire. Ndegũka nake ũkũgia. Ndegũkia. Ũguo noguo ndamuonire ndamũtũngirie nyanya. Nyanya nĩ haro. Gĩtagwo gũtukanĩrio hau na njĩthi. Ũkĩmũtukanĩria. Ngĩmũtukanĩria. Ũguo nĩguo ndakĩgĩire na cira. Baba witũ agĩkĩka mathabu akĩona rĩu ũyũ nĩ kwĩhinyanĩrĩria ndĩrehinyanĩrĩria. Nake athire kũrũa. Nake athire kũ misbehave. Ũkĩrutwo boarding. Ngĩrehwo ngĩcokio rĩu Matara. Ndarehwo Matara rĩ, ĩno nĩ ndaregete. Nĩ ndaregete na ngaiga ndigũthoma. Onake baba ũramũtua. No nginya ũthiĩ. Nĩ maũndũ nĩ merĩ. Either ũthome kana wĩke atĩa? Ĩ ahũre anyambatie. Ĩni. Kaĩ amũhũraga mbara? Kai. We. Nĩ Germany, nĩ hĩ cia Germany. Ciĩtagwo cia Germany. Reke ngwĩre, nĩ tuganagwo wega kĩrĩa. No nĩ hĩndĩ ĩyo. Rĩu coke nĩ warĩkirie form 4? Ĩĩ, by the way, ndarĩkirie, although ilikuwanga ups and down. Nĩ ũkũnyita No final kĩndũ kĩega. Ngai, ngĩcoka o harĩa ndakĩrĩ, kũrĩa ndacurĩtie kagoti anga ngĩgacokio kuo. Na no wega. Na no wega. Rĩu njũrie. Warĩkia ũgũcoka ũthiĩ kũ? Ndarĩkia, by the way, ndarĩkia rĩ, ndirĩ kũndũ ndathire, hau nĩho ndagĩthire. Tau wĩ kũrĩa secondary mawaganu marĩkũ mwekaga kũu? High school. High school ya gũkũ. No kũ, o ũguo tu ũgakora twĩna tũbiacara, ta rĩu gwitũ nĩ kwarĩ kwa mananathi. Niĩ ndakuaga mananathi ma 500 mũthenya ũmwe. Ngathiĩ ngeka, ndekaga biacara. Hey. Ũkamenderia arutwo? Ĩni, ikũmi, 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 rĩu nĩ ũgakora nĩ ũnyitirwo, nĩ ũingatirwo. Ona, ũkerwo ũgĩre mũciari, nĩ wariri Gĩkũyũ. Arabu rĩu nĩwona nĩ ũndũ twĩna wana, nĩ tuoyaga tũũndũ tũu serious, tũkona tarĩ kuonerwo. Niĩ ndathiaga ngarega cukuru ngera mami. Kũrĩa boarding mwĩna mawaganu mwekagĩra kũu? Kũrĩa kũrĩa boarding gũtiarĩ waganu ũngĩ, tiga ũcio wa kũra. Gũtiarĩ mawaganu mangĩ atĩ twekaga atĩ. Rĩu, Nĩ warĩkia thukuru? Nĩ ndarĩkia cukuru. Ũgũthiĩ kũ? Ndirĩ kũndũ ndathire, ndakwĩra ndekire ũguo rĩ, ndathire kũgeria injini ka ĩho, kana ndaheirwo injini nĩ Ngai. Injini ya kĩ? Injini ya ngari. Ndiranyita. We warĩkia form 4 wathiĩ kũ? Gũtirĩ, gũtigĩte kũgeria injini kana nĩ ĩraruta wĩra. Manke. Kũnyonga. Ti kũnyonga manke. Kũgeria injini kana nĩ ĩraruta wĩra, ndũragĩthiĩ ũgagĩkora ũrĩa wĩna cabi agakĩrurumia agakĩigua nĩ ĩraruruma. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩmwe nani ndinyitaga maũndũ na tondũ ndĩtaga mama wa mũrĩo rĩ. Nĩ ũkũmenya ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo? Nĩguo ndagĩthire gũkĩgeria. Ũkũgeria na ũtatũhe how was the scenario? Gwathire atĩa? Scenario yarĩ atĩrĩrĩ. Ya mbere. Ya mbere, ya mbere. Gwathire atĩrĩrĩ. Tu nĩ ndarĩre. By the way, hĩndĩ ĩyo tũgĩkũra ũguo twarĩ ciana 9. Twarĩ akũrinũ. Ndarĩ mũkũrinũ niĩ. No finally ndakĩohorire ngĩkĩoha ngoro. Njũrie atĩrĩrĩ, waruta kĩremba rĩ? Ndaruta kĩremba haha ndacenjerio o tũmĩtugo-inĩ tũtũ twa ups and down twa high school. Hau noho ndathiĩ. Rĩu ũmenye kanitha icio nĩ ciakoragwo ciĩ strict mũno. Ici cia kũrinũ, nĩ ciakoragwo ciĩ Nĩ strict. ikoragwo kana? Cia thaa ici, Oh, okay, ĩĩ. Saa ici strict. Ndĩrauga hĩndĩ ĩyo. Ũndũ atĩ nĩ wokaga ũkorio ũndũ ũroka ũkaheo mũkwa wa kũrĩa uma. Na ndũkũmerĩte? Na ndũkũmerĩte na uma wĩika kwanja na uma nduma-inĩ na uma mĩtĩ-inĩ ũkarigwo kamĩtĩ yagĩire tũnua. Ũkerwo nĩ ũkwĩrwo maũndũ marĩa weka? Biũ. We ta rĩu wanerwo ũndũ ona ũmwe? Niĩ ndathire, ĩĩ. Ũkĩrwo atĩa ta twĩre? Ndathire ngĩkora rũgano rwakwa rwĩ metha-inĩ. Rũgano rwarĩ rwa kĩ? Rũgano rwarĩ rwa rĩrĩ. Nĩ tuoyanĩte na nĩ ndatwaranaga na mwanake. Nĩ twatũraga tũthiaga. Ũrĩ ona kĩremba hĩndĩ ĩyo? Ndĩnakĩo. Ndĩnakĩo hĩndĩ ĩyo kĩmũtwe gĩtiarĩ ngoro. Ngĩthiĩ, niĩ nĩ twatwaranaga na mwanake of which nĩ twathiaga mĩcemanio o mweri o mweri, tũgakanio na tũkerwo nginya gũkuhanĩrĩria ũũ. Mwanake ũcio rĩ, mwanake ũcio mũronwo nake rĩ, nĩ wakũ? Nĩ wa nakũu gwitũ. Nĩ mũkũrinũ? Aca. Aha. Ndarĩ mũkũrinũ. Arĩ o mũrata o ũguo. Arĩ o mũrata, mũtiarĩ ndũgũ nake? Rĩu hĩndĩ we nĩwe rĩu wakĩmenyaga ũguo, niĩ nĩũĩ ndiakĩũĩ, rĩu nĩwe wokire kũni introduce ĩra akĩũka akĩnyonagia maũndũ mau, ngagĩkora nĩ ndĩragĩcererwo kũinũka. Aca, ino syllabus nĩ ũramĩteng'eria, let's go slowly, tondũ rĩu watwĩra wakora ndeto ciaku metha-inĩ, mwanake ũyũ nĩkĩ mwambia gwĩka nake nĩgetha Mwanake ũyũ rĩ, twambia gũtwarana, tũkĩambia, reke njuge tũkĩambia rĩu we nĩwe wani introduce ire maũndũ mau. Marĩkũ? Mau ma ndũgũ icio cia ciĩtagwo cia kĩwendo. Nĩ agũkũruta gũkici? Nĩ anduta gũkici. Nawe ũgakĩigua wega? Na niĩ ndwakĩona ndikĩrĩ ndakĩigua ũguo ngakĩmenya. Tondũ mũndũ ekũigua atĩa? Ĩ kĩũndũ kĩho. Kĩũndũ kĩho we. Rĩu ĩ ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũceragĩrwo mũciĩ ũgakora. Koguo nawe nĩ ũrathiĩ kũmwetha nĩ ũrĩa ũraigua? By the way. Mũrathiĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Tũthiaga kwao, kwao nĩ twakinya haitũ, nĩ ũkinye handũ ũingĩre ũguo, na kwao nĩ ũthiĩ ũguo. Rĩu twakinya haitũ niĩ ngahĩtũka ngathiĩ nakuo. Kwao? Ũgũthiĩ nginya kwao mũciĩ? Ĩĩ, ona kwĩ hĩndĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha maũndũ rĩu mathũke rĩu twathire rĩu biũ ngĩthiĩ ngĩona nĩ njereirwo, ngĩona ndainũka nĩ ngũragwo. Njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mũrathiĩ kwao nĩ ũraingĩra gwake nyũmba? Ona tũtirakinya kwao tũrathiĩ. Na mũrakicanĩra kũ? Tũrahata ona kũu bara-inĩ. No ĩto, by the way cukuru taumaga tũcereirwo, twauma almost 5:30, 5:40. Koguo na alafu karĩ ka distance kanene tũgĩgakinya na kũrĩa. No nĩ mwarangĩtie. Nĩ, na nĩ 6:40 tũgĩgakinya na kũrĩa hakuhĩ tũkinye gwitũ. Ũguo ndagĩka cia gũkinya na hau ũguo nĩ gũtukire. Nĩ mũkaingĩra macani-inĩ. Ona tũtikũingĩra macani-inĩ. Nĩ kũ? Ũkĩgĩire mairia. O hau barabara? Na nĩ njĩra ĩtarĩ na andũ aingĩ. Hau barabara? Akĩrĩ gũthomithio ndĩrathomithio na ndikĩũĩ kĩrĩa ndĩrathomithio. Na gũtirĩ ũndũ mũnene mũgũgĩka tiga gũgĩkicana na kũhutahutania. Ĩ tiguo, na tũmathomo tũnini. Tũmathomo twa? Ĩ tũu, tũu nũĩ rĩu niĩ ndiũĩ korwo nĩ ndĩramenya nĩkĩ, korwo nĩ njũĩ nĩkĩ gĩkĩ ndĩraingĩrio thĩinĩ wake. Nĩ ũngĩramenya. Ndĩramwĩra tũkĩhithe. Ĩ, mũgĩkene. Tũgĩkene. Ona rĩu niĩ ndiramenya. We ndũracika. Niĩ ndiracikanica. Mũtugo mũthenya ũmwe ũgĩgĩthiĩ kwao. Mũthenya ũmwe ngĩgĩthiĩ. Aca, gwathire gũgĩtuka, tũrĩ ona kũu Ba, o, ũkiuma thukuru? Tũtingĩathire kwao, gũgĩtuka. Na ndingĩthiĩ kwao. Nĩ wamenya ũrĩa twekire? Rĩu koguo gatagatĩ-inĩ gaka mũtiumana na kĩmwĩrĩ nake. Ngĩambĩrĩria gũcario. Rĩu harĩa ndambĩrĩirie gũcario rĩ, thimũ ikĩambia kũhũranĩrwo gũkĩ- Ndarĩ arainũka. Wone gũkĩrĩa kuonekete hana, ngĩambĩrĩria gũcario, ngĩethwo, ngĩethwo, ngĩethwo. Na ũguo nĩguo. Mũrĩ o bara-inĩ? Ĩĩ. Na njana ĩyo nĩ yarĩ na mbia, ndigagwo yarutaga mbia kũna twarĩ cukuru. Twarĩ cukuru. Nĩ yakũgũragĩra tũindo? Ehe. Alafu ndũmenye hĩndĩ ĩyo nĩ ahotire atĩ ũndũ ekũrĩha nduthi tũre. By the way twethirwo serious, ũndũ twethirwo na nduthi we nĩ ũraima. Rĩu ũmenye mũciari ako zile za mũndũ, mũirĩtu ũyũ wakwa ndoĩ ũndũ ekũ, koguo nĩ kũiywo aiyirwo. Sasa wako serious nĩ kũnjetha aranjetha tondũ hakiri ciake citiakira iga close atĩ no ngorwo ndĩna njana kana ndĩna mũndũ. Rĩu ngĩethwo, ndethagwo rĩu serious. Na hĩndĩ ĩrĩa ndethagwo serious rĩu nĩ nduthi gũthiĩ gũthiĩ gũkĩamba gũgĩthiĩ kwa mwanake. Na mwanake nĩ arĩ na thimũ by the way, akĩhũrĩrwo nĩ mamu wao. Nĩ tikwerirwo rĩu hĩndĩ ĩyo, rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩgetha oe arĩhe nduthi tũhote kũra rĩ, akĩhũrĩrwo nĩ mamu wao. Mamu wao akĩmwĩra ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, rĩu akĩrĩha nduthi. Nduthi nĩyo Yamũkuire? Niĩ ndĩ ika. Ĩgũtwara kũ? Ĩkĩndwara handũ ha nduthi nĩ 200. 250. Yagũtwara kũ? Yandwara handũ hetagwo Gatura. Gwĩka atĩa? Kwĩhitha. Nĩ wacokire ũkĩinũka? Ndiacokire ngĩinũka. Waraire kũ? Kamaka ndararire kũu. Kwao? Kũu, kũu rumu. Ndathire ngĩrĩhĩrwo. Nũ wakũrĩhĩra? Ethire nduthi ĩyo, etha nduthi ĩyo akĩmũtarĩria ũrĩa kũrĩ, situation akĩmũtwara ũrĩa mũtware ĩhana. rumu athiĩ akome. One. Akĩndwara. Wararire rumu? Ĩĩ, na by the way ndatwarirwo nĩ mũndũ wa nduthi. Wĩ iki? Ĩĩ. Waregire kũinũka nĩkĩ? Ndĩrakĩmenya nĩ ngũragwo. Rĩu rĩ, mũthenya ũkuma rumu rĩ? Ndaumire the following day rĩu rũcinĩ rĩu ngĩcoka. Rĩu nĩ ndacokire ngĩinũka. Na ndainũka ona by the way ngĩthiĩ nĩ wakĩmenya no nginya ngĩruge karũgano ka maheni. Kũraha nĩ kũhaijakwo. Obvious ngĩra mathi nĩ kũhaijakwo, ndĩrahaijakĩtwo. Ona ndiraĩ ndĩ ika, karũgano ta kau. Na No ũgĩcoka? Na ngĩthereria mwanake kĩrĩa. Ngũri. Ngũri. Bas. Rĩu rĩ, nĩ ũgũcoka thukuru? Cukuru nĩ ndacokire, no ndakorire, no ndacoka cukuru rĩ, rĩu arimũ already matikĩmenyete nĩ ndĩrahikĩte. Rĩu nderagwo Ũrahikire na ũrahikire na ũrahikũka. Na hĩndĩ ĩyo kũri nĩ hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ũrahutio nĩ mũndũ. Tamaka. Ũrĩ o sawa. Ndĩrĩ o sawa. Ehe. Rĩu rĩ, mũgũcoka rĩu mwambie ndeto rĩ? Na ona mwanake ũyũ nowe mũkwambia ndeto? Tũtiambirie ndeto. Rĩu mwatigana na ũyũ? Aca, twekire ũguo ĩ, tũgĩkĩrĩrwo mĩkana tũtikanonwo hamwe, twekĩrĩirwo mĩkana nĩ arimũ, tũgĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ aciari, na tũkĩ, yani gũkĩrĩkana mũngĩkamona hamwe, let everybody know. Na ũguo nĩguo twatiganire na mwanake. Rĩu Atarũmĩte gakeki? Ndakwĩra no nĩ akĩgerageretie. Nĩ arũmĩte? Ndarũmĩte no nĩ agerageretie ũrĩa gũkĩragwo nĩ akĩgeretie. Kũgeria nĩ kuga atĩa? Kũgeria nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twathiaga ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũguo twathiĩ ũguo twatukĩrĩrwo. Obvious ũrakĩmenya no tũtingĩgĩtukĩrĩrwo tũrũgamĩte atĩ hau ndĩ haha. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ egũkĩnyita ivo, niĩ nĩ ndĩragĩtigĩra. Ĩĩ nĩ No ndĩramwĩra nĩ nganĩtio. Atakĩingĩrĩte gĩthima-inĩ. Ĩĩ nĩ ataingĩrĩte, no nĩwe ndangĩkĩingĩra gĩthima-inĩ chua no nginya amenye mũndũ, nĩ aramenya mũndũ ũyũ nĩ mũritũ, mũndũ ũyũ nĩ mũkũrinũ na gĩtambaya nĩ aragĩtigĩra. Ndĩnakĩo. Rĩu we wona atonire mwago? Mwago atĩa? Nĩ agera nĩ tateithĩkire we. By the way, ndingĩhenania nĩ ateithĩkire. Ũngĩ wokire gũteithĩka rĩu itanathiĩ. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu tũhe ũhoro from there gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, ũrĩa wokire gũteithĩka nĩ ũngĩ wokire thutha wake. Ngiuma cukuru, o mũndũ twacemanagia nake ũguo akiuma wĩra nĩ twahĩtũkaga kĩganda-inĩ kĩa macani. Rĩu nake ũguo na rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ form 4, form 4 ngĩthiĩ kũrĩkia mweri wa 10. Mweri-inĩ wa 10 nĩgetha mwĩke kĩgerio November. One. Tũgĩcemania nake mweri wa 10, wa 11 nginya ngĩka kĩgerio. Rĩu haha ndĩrekĩra kĩgerio rĩ, nĩ nda akĩngũrĩra gathimũ. Nĩ akũgũrĩra gathimũ. Hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩno mĩeri ĩno mweri wa 10 he ũndũ mũreka nake kana no gũtwarana? Tamaka no gũcemania akanyumagaria ũcio, gũtirĩ ũndũ twekaga na ũcio. No gũtwarana ũguo akanyumagaria ivo. Agĩkũgũrĩra gathimũ. One. Ngĩrĩkia cukuru. Na ngiuma gwitũ, ngĩthiĩ Embu. Wathiĩ Embu gwĩka atĩa? In fact ona ndarĩkia kĩgerio, ndiaikarire wiki. No gũthiĩ ndathiĩ. Wathiĩ Embu kwaũ? Ndathiĩ Embu gwa sister yakwa. Okay. Nĩweherio gũkũ? By the way nĩ tweheragio, tene nĩ tweheragio nĩgetha ndũka, tondũ nĩ ũroneka ndũthiĩte wega. Ĩĩ, ũgacenjerio itũra nĩgetha ũriganĩrwo. Ũriganĩrwo nĩ waganu. Ũriganĩrwo nĩ waganu. Rĩu rĩ, nĩũgũcoka wathiĩ Embu rĩ, ndũkĩenda thimũ? Twathiĩ rĩ, githĩ ndikĩrĩ na thimũ? Ona itakĩninire mweri. Rĩu ndathiĩ, twarĩkirie kĩgerio almost December ĩgĩthiĩ. Rĩu ndathiĩ, yes, kĩrĩa ngĩcoka, tũtirakĩaranĩria. Rĩu ngĩka mathabu, ye nĩ angĩokire, no rĩu ngĩka mathabu atĩrĩrĩ, in fact, nĩ ndekaga gĩtĩo, thaa ici nĩguo nyonaga nĩ ndarizonaga. Nĩ ndarigagwo atĩrĩ, aroka oke kũ? Aroka njuge nũ? Rĩu niĩ rĩu nĩwe waheire pressure mũno. Nginya ngĩka atĩa? Nginya ngĩcoka. Ũgĩcoka gĩcagi? Ĩĩ, ngĩcoka gĩcagi. In fact nĩ kũra ndũrire. Tondũ arakwĩra atĩa? Ndarakĩnjĩ, tũtirakĩaranĩria ũguo arakĩnjĩra Coka, we nĩ wathire na kũu, ndigĩkomaga. Ndagĩkomaga. Ũrĩ ona kĩremba? Kĩrĩ o mũtwe. Kĩrĩ o mũtwe rĩu rĩ. Nĩ ndagĩcokire, ngĩũka mũciĩ, obviously no nginya find problems. Nĩgetha njuge nĩkĩ ndeka, nĩ kũingatwo. No no okaga bado, yani zile za ũrĩa magĩũkaga gũcũthia ngiri-inĩ. Niĩ gũgĩkia mũthenya ũmwe ngĩra mami na rũciũ nĩ ngathiĩ mathiko. Akĩnjĩra ndakwĩra gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ. Ngĩkĩmenya rĩu ĩno nĩyo ndĩrendaga. Ũguo noguo gwagĩkĩire ngĩharĩria ngĩthiĩ mathiko. Na nĩ mathiko ma biũ? Marĩ mathiko ma biũ, no nĩ twabanganĩte twathire nake. Tũgĩthiĩ. Na tũgĩka atĩa? Tũgĩgĩtinda wega na tũgĩcoka. No obvious nĩ ũrakĩona hakĩrĩ ona kamwĩremererio karĩa tondũ nĩ muonana rĩu gũtigana tũgagĩtua rĩu. Ti na ihenya. Ti na ihenya. Hey, niĩ ngĩgĩcoka na tũgĩcemania na brother yakwa by mistake. Kũ? Mathiko-inĩ? Rĩu nĩ ndacoka, rĩu nditũ ndĩ kambĩ ya gwitũ. Tũgĩcemania, to tũkĩrehanĩte, twakĩnyumagarĩte. Tũgĩcemania na brother yakwa na nduthi by mistake. Twĩ nake, akĩhũrĩra mami thimũ. We, ngĩona rĩu gũkũ nĩ gwathũka ũguo. Ngiuga tondũ ndakĩona ũkĩreke njĩke atĩa? Ndeng'andeng'ere. We, Ũinũke. Njinũke. Ndakorire mami akiuma wa mburu. Akĩnjĩra uma kũ? Gũtirĩ ũndũ itaramenya. Hĩndĩ ĩyo ahetwo mũko, hĩndĩ ĩyo arahe rĩu rĩu arahe ndeto ciothe. Nĩ ndĩramenya kũrĩ wona nduma mathiko, we uma na mĩbango yaku, we mũihũrĩtwo anga nĩ waganu nginya nĩ mũroraga andũ, uma mathiko nĩkuo kuma mathiko. No by the way nĩma nĩ twarĩ mathiko. Nyambe ndarĩrie. Ti kũhenania. Twarĩ mathiko ma mwarimũ witũ wakuĩte. Ĩĩ, wa mwarimũ witũ wa gĩthũngũ. Rĩu hau nĩho akĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtanatigana ndamwĩrire atĩrĩrĩ, reke thiĩ, no nĩ ndĩramenya nĩkĩ? Nĩ ngũingatwo. Nĩ ndĩramenya nĩ ngũingatwo, nĩ ndĩramenya ti kwega. Obviously rĩu hakiri ciakwa cirathiĩ njũĩ ndathiĩ na njoke. Ngĩkinya hau nake nake mathĩ nĩ ũrĩa. Akĩnjĩra gũkũ tũtigũikara atumia erĩ, umagara, akĩnegenia akĩnegena. Rĩu niĩ hau ngĩoya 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 nguo thiĩ. Ngĩoya nguo thiĩ. Ndiaumire, akĩngiria. Ndona wĩ ndĩona wĩ serious. Ĩĩ. Agĩ cool down. No niĩ rĩ, rĩu hakiri ciakwa nũĩ nĩ ciandĩkĩte no nginya thiĩ. Na hena kũrĩa ũrathiĩ. Hena kũrĩa Na nĩ wetereirwo. Ĩĩ. Niĩ rĩ, nginya ngĩtua rĩu nĩ ndatiga gũthiĩ. Nĩgetha ariganĩrwo nĩ ũndũ ecirie nĩ wathi. Nĩ wathira. Nĩ wathira ecirie nĩ cira twaiganĩra. Oh, niĩ ngĩoya tũindo ngiuma. Ngĩcemania na mũtumia mũgeni hĩndĩ araingĩra hĩndĩ arori wambũgua wĩkuo. Eh. Ngoma nake akoragwo agũtegete. Ngoma nake no. Ũguo nĩguo ndacokithirio akĩnjũria wathiĩ wagĩthiĩ kũ na tũmĩrigo na nduma. Aca ona ti gũthiĩ ngũthiaga. Ũguo nĩguo ndacokire nyũmba. Ũgĩgĩcoka. Na niĩ ngĩhe gĩathĩ kĩa ngĩhũra thimũ. Nĩ kwarema nĩ kwarema kũhana. Rũciũ nĩ ndĩroka. Rũciũ. Ndĩ hau. Ndeyonete. Ngĩkwĩra ndakwĩra ũguo nĩguo ndathire. Wokĩrire rũcinĩ rũrũ rũngĩ tene? Ona ndiakomaga ona ndiawonaga. Nĩ kũnyotera ũrĩa. Ndakwĩra ona ndiawonaga. Ndoragia kũrĩkia rĩ. Mwana ũyũ agathiĩ agakene. Ndakwĩra ndekire atĩ mambere kuo. Rĩu wokĩrire thaa cigana? 5. Ona itakĩonire toro ona itagĩkomire ona hatakĩrĩ gũkĩra. Ũngĩranjũria ndaumire thaa cigana tondũ rĩarĩ rĩharĩria. Ũkiuma? Ngiuma. Ngĩikũrũkĩrĩra ũguo ngurumo ngĩambatĩrĩra kũndũ kwambatagĩrĩrwo ngĩthiĩ ngĩoya ngari handũ. Ngĩthiĩ harĩ distance ya ciringi 20. Ĩĩ na ũguo nĩguo ndagĩthire kũgeria engine Rĩu nĩ ĩraruta. Njũrie atĩrĩ, nĩ agũgweterera? Ĩni, twakĩaragia. Ona ũtukũ wothe? Ĩĩ, by the way nĩ twaragia. Yeah. That whole night. Rĩu wakinyire gwake thaa cigana? Ndakinyire ona 6 ndiakinyĩte. Gwake nyũmba? Like ndiakwa ndiakomire. Ndiakomire. Rĩu ndathire gũkomera kũu. Ndaiguire raini ciaugaga toro nĩ kũu. Ti gũkũ nĩ kũrĩa. Raini nĩ ciaregete toro wa gũkũ. Wahoyaga ũkaigua ndi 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 ndi. Yaugaga Gũkũ tikuo uga ũkome. Gũkũ tikuo. Rĩu rĩ, kĩremba ũrĩ ona kĩo? Kĩremba kĩrĩ o mũtwe. Ona ũgĩthiĩ wathiĩ nakĩo? Ndikĩohorete mũtwe. Rĩu rĩ, we akũgerire kũ? Ndamũkorire gwake. Nũ kaĩ woĩ gwake? Aya. Akĩndĩni. Nĩ kwao mũciĩ wathiĩ? Ti kwao mũciĩ, ti kwao mũciĩ. Nĩ mburoti. Nĩ mburoti. Kwao kwarĩ maikaraga na mamu wao na sister yake. O koguo rĩ, nĩ agũtarĩirie nginya mburoti harĩa ũgũthiĩ. Nĩ andarĩirie. Ona nĩ andarĩirie rĩngĩ rĩgabĩrũ. One. Nyũmba nĩ wamenyaga nĩ cigana? Ndiamenyaga, ndiagĩthire ngĩkĩhũra thimũ ngĩkĩiyĩrwo ngĩgĩthiĩ ngĩkĩonio. Rĩu rĩ, nĩ kũhika wahika rĩ, kana wathiĩ kũmũcerera? Tamaka ti kũhika no kũra ndingiuga nĩ kũhika tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire gũtirĩ mũndũ atĩ mũciari ũrĩa gũgĩtuĩkaga nĩ wathiĩ kuga mbũri anga ĩ gũkũ anga ndũ. Rĩu rĩ wakinya kũu rĩ, we ndũramenya nĩ kĩĩ ũreka, we no kũra wora. Niĩ no kũra ndora. Wakinya nyũmba ĩyo nĩ ũkũruta kĩremba? Ndiakĩrutire nĩ tondũ nĩ kĩauma, nĩ ti kũruta nĩ kuma. Kĩoima nĩ kĩ? Kĩauma nĩ ũrĩa ndaikarĩte. Nĩkĩo kĩarutire? Ndiarutire. Nĩ ũkũhiũkĩrwo? Ndĩkĩrute. Nĩ ũkũhiũkĩrwo nĩ mwanake ũyũ nĩ agwetereire? No nginya. Although atanamba gwĩka atĩ twambire twambaga kũhetũka kwa mamu wao, maikaranagio hau. Ĩno nĩ nyũmba ya mamu wao, tũkaingĩrĩra haha, ĩno nyũmba ya mamu wao yao nĩ hau. Rĩu rĩ, waingĩra kũrĩa ũgĩtharĩkĩrwo? Ndaingĩra kũu rĩ, ngĩthiĩ mamu wao akĩrwo gaka nĩko kairĩtu karĩa ndĩrakwĩrĩte. Wow, ũcio nĩ mũndũ wĩna ndabu. Ngũ introduce mbere. Akĩni introduce although ona ni introduce ona gwathiĩ ũrĩa gwathire tondũ ndaikarire mweri. Amba ũhore ithuĩ twĩ mũthenya wa kũ introduce tigana kũu kũngĩ. Ngĩ introduce Rĩu tiguo nda twagĩthire. Ĩĩ, tũkĩgĩa na ĩtagwo thũ, ũracita tharĩko. Rĩu rĩarĩ rita rĩaku rĩa mbere? Ĩĩ. Ehe. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere. Nĩ ũgũkena? Nĩngu ndikũ enjoy. By the way, ndingĩhenania. Niĩ ndia enjoyaga. Ona waikara Ndarĩ kũu? shocked. Ehe. Ehe. Ũthingu nĩ wathiĩ? Ũthingu, niĩ ndarĩ shocked, ndarĩ na ndama. Like niĩ ndikũhenania njuge atĩ nĩ nda enjoyaga. Why? Ti ũthingu waku wakĩneana? Kaĩ ũthingu wĩ ruo atĩa? Ala, we. Nĩra, ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, nĩ kũhika wahika kana nĩ kĩ weka rĩu? Rĩu nguga atĩa? Niĩ ndiakwĩra kũhika nĩ harĩa ũthiaga ũkaugĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩna mbũri yanyu. Rĩu waikarire kũu ihinda rĩigana atĩa? Ndaikarire kũu ihinda rĩa mweri. Aha. Nĩ ũkũgĩa ihu? Kai, rĩu nĩrĩo ndagĩrĩte, nĩho ndĩrakwĩra nĩ kũgeria injini kana nĩ yarurumaga. No ũkĩgĩa ihu mweri ũcio? Na ngĩrĩgĩa. Wacokire kuma kũu atĩa? Rĩu nĩ kũgĩa ndagĩa, nĩwona rĩu mũrĩre ũyũ wa keki ngĩona nĩ mũritũ na Keki nĩ yakũritũhagĩra? Nĩ yanditũ, by the way nĩ yanditũhagĩra mũno. Ĩyo na kĩu ona nĩkĩo gĩa ingĩ, ĩyo nĩyo ndĩreta bad experience. Nĩkĩ tondũ nĩ atĩa gwathiĩ, nĩ atĩa karĩ kĩ gwathiaga? Gwekaga, gwekaga ũguo ĩ, rĩu niĩ, niĩ no ĩ ndikĩũĩ, niĩ tũti, ndia, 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 ndiagĩkĩte atĩ na maũndũ mau, atĩ ngamenyaga ũũ nĩguo gũthiaga, atĩ kana ngĩkĩonio ngĩgĩa na lesson ya mbere ũrĩa mũndũ abundithagio ngari kahora kahora kahora. Niĩ nĩ, nĩ, nĩ kĩrĩa Puku, puku, puku. Ihenya, ihenya, ihenya ũguo. By the way ndarĩ na bad experience. Nĩwona ũrĩa mũndũ augaga atĩ kĩhiko thikũ cia mbere kana mĩeri ya mbere nĩ ĩkoragwo ĩkĩ? Na kuma hĩndĩ ĩyo tanga ndirĩ ndageria kĩhiko rĩngĩ. Rĩu waikarire kũu mweri, wacokire kuma kũu nĩkĩ? Nĩwe wakũingata? Ndekire ũguo ĩ, rĩu nĩ ũrona ũguo tũgũkĩgĩa tu na itũmi, akĩambĩrĩria gũkĩona rĩu angona niĩ ndirakena, gũkĩgĩa tu na Oh, tondũ wakenaga mũkĩonana kĩmwĩrĩ. Ndiakenaga, nĩ ndakora, ndageragĩra ihinda iritũ mũno. Nĩkĩ karĩa ta waiguaga? Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte ngĩage, ndakorwo niĩ ndangũagi through pain, a lot of pain. Njũrie atĩrĩ, mũtanonana kĩmwĩrĩ nĩ mwaromancaga? Reke njuge no njugire thikũ icio, nĩwona thikũ ici ndĩrakwĩra ciarĩ cia mahenya, ici cia gũteng'era, icio nĩcio ingiuga ciarĩ cia romance. Ici ingĩ, nĩ kwanza arutaga wĩra hau thutha, hau thutha wa mburoti. Yakoragwo 2 times 3. Rĩu wekaga atĩa? Nĩ gũka tu o ũguo tu kũingĩra na kuma ihenya ihenya, yani Agoka agakũrũndania. Ihenya ihenya, na ndingĩrega. Na ona ũngĩrega we nĩ mũnene gũgũkĩra. Akuoyaga tharo tharo. Ihenya nĩ tharo, nĩ tharĩko. Rĩu rĩ nginya ndakũharagĩria. Nĩ nda, by the way ndarĩ na experience njũru mũno. Nawe ũkaigua ruo. We, ĩ ironda kwanza rĩu ũmenye haha rĩu nĩ ndĩraigua tondũ ndingĩthiĩ thibitarĩ, rĩu ndũngĩra mũndũ tondũ rĩu ũkũmũtarĩria ũmwambĩrie atĩa rĩu ye angĩkwĩra ũmuonie. Ndakwĩra ũguo. Na akomaga nawe ũrĩ ona ironda? Ona ndendaga kũmenya. Nĩ wamwĩraga we? Rĩu niĩ ti gũkĩrega ndĩrakĩrega. Nake wa agakuoya? Nake kwanja nĩ ũkageri kũregarega ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ tharĩko agakũhuria kĩhiũ. Chap chap. Rĩu rĩ, ũgĩcoka ũgĩkiuma kũu? Ngĩcoka ngĩwauma kũu. Rĩu ithuĩ tiguo ngĩwecokia mũciĩ, o ndĩrĩ o ika. Kĩremba nĩ ũgũcoka nakĩo? Ngai, o harĩa kĩagwĩrĩire. Ndwagĩkĩrire rĩngĩ? Ona ndiakĩoire, ona ndiakĩhũgũkĩire rĩngĩ. Ona rĩu gĩtũraga o kũu? Ona rĩu gĩtũraga o kũu. Ndianagĩcokera. Ehe, rĩu wainũkire ũtarĩ kĩremba? Ĩĩ, ngĩthiĩ rĩu ngĩgĩikara mũciĩ, ngĩkĩrera nda mĩeri 9. Na ũgĩciara? Na ngĩciara. Yeah. Kana gatũĩ? Kana kahĩĩ. Ndagaciarire kĩ 2018 mweri wa 11. Yeah. Rĩu kuma hau ngĩikara, ngĩkarera, ngĩkarera nginya gagĩkinya, ndaumire 2020. 2020 hau August nĩguo ndaumire. Ũgĩcoka ũgĩũka gũkũ Nairobi? Ngĩũka Thika. Ĩĩ, ngĩũka itũũra rĩtagwo Thika. Hau rĩu nĩho Ingĩkiuga mũtũrĩre wakwa at least ingiuga wambĩirie. Wakĩambĩrĩ- Tondũ harĩa nĩwona ndaumire cukuru thiĩte gwĩka atĩ. Rĩu kuma hau ndakĩra mwana, rĩu hau niĩ kuma gwakwa kwa mũciĩ atĩ kũrĩa kwĩragwo kwĩ kumagara, ndaumagarire 2020 August. Na experience ĩrĩa ũrĩa mũndũ nĩ kĩga kĩnene arĩ nakĩo kana nĩ kĩ? Niĩ ndiũĩ kana nĩ ta kũ, na ndĩrenda gũkwĩra wĩtĩkie nĩ ma nĩ ndaigua ruo ũndũ by the way gwatukaga ngoria Ngai warehe nduma yake. Mũndũ ũcio ena kĩga kĩnene. Ĩni na tha ndarĩ. Mzigo. Ngai we wuu. Reke. No nĩ wakĩũkuaga. Ndarĩ hahũthũ. Nĩ ndaũkua no nĩwaigua nĩ na maithori. Jehova, Jehova, mwana wende rĩu ndĩrenda ĩ. Harĩa heragwo atĩ Ngai aheaga mũndũ kĩrĩa ũkũhotana nakĩo, reke njuge kĩu rĩ we. Kĩu anga nĩ niĩ ndeyetheire kĩu ndiaheirwo nĩ Ngai. Na rĩu rĩ, rĩu rĩ we rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, ndũngĩakĩroraga rĩu we ũmwĩre rĩu kĩga nĩ kĩnene ndagagĩke atĩ mũno. Ndioĩ kwĩnjia explain, ndioĩ. Ũmenye Ndũoĩ. ũndũ ũyũ ndiũĩ. Ndĩrakwĩra ona gũthiĩ kwĩra mũndũ nĩ ndĩraigua ruo ndingĩhota. Ona ndiũĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩhota thiĩ njuge niĩ nĩ ndĩraigua ruo kana nĩ njigua. Anjĩ na twareretwo ũndũ ũcio nĩ mũru. Ona hĩndĩ ĩyo ndauma kũu ndaki, by the way, nĩwona ndauma kũu kuma ũguo ndĩrakwĩra ndarerire nda to gũkĩrera ndĩika ndakĩrerire mĩeri ĩigana ta kenda nginya igĩkauma kũu August. Ndakwĩra na ndirakũhenia ndiumire nyonanĩte na mũndũ. Rĩu rĩ, haya nĩ tũtigane na icio. Rĩu rĩ, nĩ woka Thĩka, nĩ wambĩrĩria maica. Nĩndambĩrĩria maica. Mũtũrĩre ndwarĩ mwega, ndwarĩ mũhũthũ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũgũcoka wendane na mũndũ ũngĩ thutha ũcio? Twandĩkĩtwo wĩra wa promotion ũyũ wa Safaricom wa kwendia maraini na mathimũ. Ĩĩ, hau noho ndagĩthire ngĩcemania na Mwanake ũngĩ? Na mo, aca, ona ndarĩ mwanake. Arĩ mũthuri? Aca, ndekĩte ũguo ĩ, tuoyanire na mũirĩtu. Mũirĩtu warĩ mũrata wakwa nĩwe wanjĩtĩire wĩra. Tũgĩũka, tũgĩikarania. Tũkĩhinga erĩ, tũkĩhinga atatũ. Hagĩũka ũngĩ twahingaga wĩra around thaa igĩrĩ. Kwĩ around hau 6:30, hau ũguo 7. Gũgĩũka mũirĩtu agĩtwĩra ĩhĩ kũhana kũhana anga ndutaga wĩra wa nyũmba nĩ ndaingatwo. In fact ona arĩ na nguo hehu, tũkĩhutia tũkĩigua nguo icio nĩma nĩ hehu. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩmũhe ũraro na tũkĩroka gũtama gwetha kĩ? Gwetha wĩra. Mũirĩtu ũcio nĩwe wokire gũtũcanũra. Agĩũka kũmũcanũra? Agĩũka gũtũcanũra, gũtũruta ũgĩcagi. Tondũ menye inyuĩ mwĩ ngini-inĩ cia gĩcagi. Twĩ ngini-inĩ cia gĩcagi. Mũirĩtu ũyũ oka kaĩ mũgũikara nake nyũmba ĩmwe? Ĩni, ona aya ndĩrakwĩra aya twarutanĩte gĩcagi twagĩikaraga nyũmba ĩmwe. Na mũtirĩ na ũhoro inyuĩ, wĩra wanyu no kũrĩa na gũkoma. In fact twacogothagwo tũgathiĩ gũtheka. Haya, ũyũ nake woka rĩ, oka na ndeto ĩrĩkũ? Ũyũ nake woka rĩ, oka na ndeto ĩhana ta ũũ. Ĩ mũikaraga atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩ tũikaikarania. Nĩ mwamenyana nake? Nĩ twa split bill tũkona, akona, na aya airĩtu. Twarĩ straight biũ by the way. Tũgĩka atĩ, tũkĩmenyana, tũkĩambĩrĩria kwaria, tũikarĩte ũguo rĩ, nĩwamenya mũirĩtu nĩwe rĩu akĩrehe maũndũ maya ma Mũikaraga atĩa kaĩ mũtakoragwo na mĩrĩ ĩrahiũha? One, mũikaraga atĩa, nĩkĩ mũikaraga ũguo ka mũtakoragwo mwĩ sawa? Ithuĩ ithuĩ na ithuĩ nĩ kũmaka tũramaka. Rĩu niĩ nĩwona niĩ niĩ at least njĩkĩrĩ na We wĩna karũgano. karũgano ũngĩheana, Ndĩna na gaku nĩ painful. Na gakwa nĩ painful, although ndiagĩtindaga ngĩkĩheana. Rĩu nake ũyũ ũngĩ mũirĩtu ũyũ ũngĩ, ũyũ ndarĩ mwana, na ndarĩ na, tulikuwa tu tunakaa hivyo ta andũ matarenjiĩrĩwa. Kĩndũ kĩa mbere agĩtũ introduce agĩtwĩra Hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩ conversation ĩrĩa yambĩrĩirie. Rĩu rĩ, mũikara na inyuĩ mũkĩmũcokeria atĩa? Mũikaraga atĩa? Ta andũ matareke tũkĩmũria atĩa ka tũbatiĩ gwĩka atĩa? Mũtibatiĩ gũkorwo mũkĩrĩha mbiru ici. Tũkarigwo tũbatiĩ gwĩka atĩa? Agĩtuonia nĩ tũbatiĩ gwĩka. Ta rĩu ũcio ũngĩ, niĩ by the way niĩ hakwa niĩ ndiarĩ na boyfriend kana ndiarĩ na mũndũ. No ũcio ũngĩ nĩ arĩ. Akĩmũria wĩna boyfriend na no ũrarĩha nyũmba. Na no ũrerĩhĩra kĩrĩa. Akĩmwĩra ĩ nĩguo gũthiaga. Agĩkĩmwĩra ũguo tiguo gũthiaga Nairobi. Nairobi ĩno rĩ, nĩ wĩke atĩa? Nĩ ũhingũrie maitho. Agĩkĩhingũrio maitho agĩkĩrwo ũtigane na kĩ? Na mũndũ ũcio. Atigane na andũ matarĩ kĩndũ. Ethe andũ mena mbeca, ethe mbabas. Ethe ona ti mũno mũno mbaba. O mũndũ arĩ Ta mũndũ wĩna mbeca. Ta mũndũ wĩna mbeca. Hĩndĩ inyuĩ mũkirĩte o hau? Ithuĩ tũrĩ o kuo, ĩĩ. Na by the way na mũirĩtu ũcio akatuonagia kumagaraga. Na agatuonagia nĩma na akaumagara na agacoka Na agatuo ta rĩu niĩ nĩwona nĩ nyumagarire, nĩwona niĩ nĩ nyonire. Oka na mbia mbia akamuonia. Ĩhĩ, ona ĩ mbia agatuonia na agagĩtuonia ona mũndũ nĩ akĩona. Ĩ. Rĩu rĩu na inyuĩ mũrĩ o innocent haha. Twĩ innocent. Mũgũcoka kũingĩrĩra maũndũ maya atĩa? Ithuĩ rĩ, tũgagĩthiĩ niĩ ona by the way nĩ twauma ũndũ ũtarĩ waku, when thing is not for you ndĩngĩkũwakĩra. Ithuĩ tũgakiumagara tũgagĩthamba wĩra rĩu kũrĩa nĩ tuonire tũtirarĩhwo wega, ũyũ nĩ oka gũtũ brain wash. Wĩra mwega. Nĩ twatiga. Ona tũtirarĩhagwo wega, twarĩhagwo 7,000. Nĩ twatiga ithuĩ, reke rĩu tũke haha nĩ twakĩrĩrwo wĩra mwega, ici tũkĩrwo ici Na no nĩ hiũ. Gwĩthamba. Na ii, na no gwĩthamba. Nĩ tũkĩrwo ici nĩ hiũ. Ithuĩ tũkiumĩranga ta thikũ igĩrĩ ithatũ, ithuĩ yani tũtirĩ na nyota, na thikũ icio ciothe tũrathiĩ ndakũra mũirĩtu ũcio ndaracoka ũtheri na ndara na nda- na- na nyota ĩrĩa arĩ nayo ira tiyo ya ũmũthĩ. We na mbeca. Tiga mbeca, ta nyota ya kuona. Kuona kĩ? Ndirakwĩra atwĩraga nĩ gwĩthamba na gũthiĩ handũ fulani, agatwĩra agatuonia rĩngĩ tũthiĩ kĩrabu-inĩ. Rĩu nĩ nende kũmũruta kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Nĩ ta gũtega rĩu ithuĩ tũgagĩthiĩ. No we gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩria. Ngai ĩ nginya ũcio ũngĩ ithuĩ twathiaga tũgacoka twarĩaga ciake, nĩwe twarĩaga, nĩwe watũrũgamagĩrĩra. Rĩu twacoka nyũmba rĩ, rĩu ũga rĩu nĩwakĩona ndũngĩgĩthiĩ kwendia kĩndũ mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ. Nĩ ũgũkua ngoro. Nĩũgũkua ngoro. Tũkĩwacoka nyũmba agĩũka nĩguo atũ introduce, ndiũĩ harĩa debate yambĩrĩirie, but nĩ ndirikanaga nĩwe watũ introduce nyamũ ĩtagwo pornostar. Pornostar mũkĩambia kuona. Pornostar nginya gũcacagia ũguo. Niĩ tũgagĩcaci. Kwanza twacacire na ũcio ũngĩ nĩwakĩmenya mĩrĩ ĩkĩrĩ o mĩhiũ. Mũrĩ inyuĩ erĩ. Ĩhĩ, twarĩ tũrĩ twarĩ atatũ rĩu hĩndĩ ĩyo. Nyũmba. Tũgacacagi, tukona kĩndũ, twacacagi nyamũ nĩ ĩtagwo Opera Mini. Tũgacaci. Mũgetha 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 pornography. Pornostar, ĩne. Mũkona. But nĩ ndirikanaga nyamũ ĩrĩa tuonirio gũtaipu nĩ pornostar, na nyamũ ĩyo nĩ ndatũra nayo itana itana canũka, ningĩ menyamenye nĩ harĩ ĩngĩ ciĩ Chrome. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩwambia kuona pornography. Rĩu hau nĩho rĩu rĩu hau naho nĩ hangĩ ndacuriri kagoti. Rĩu we ũkiuga gũkũ nĩkuo ngũtũra. Ndakwĩra ngĩcurĩri kagoti hau. Rĩu rĩ, we nĩ kuona ũrona biũ. Rĩu niĩ nĩ kuona, in fact he nda introduce irwo ũndũ ũcio 2020 October hau ũguo. Na rĩu rĩ mũrona na ũyũ. Nĩ hĩndĩ tuonaga nake, tũkĩona mũndũ ona gũtirĩ ũrakwĩra wĩyeherie rĩ, ihinda rĩaku rĩrĩakinya. Nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũhiũhĩire. We na ndakwĩra ũguo nĩguo ngĩambĩrĩria rĩu ũguo ũgakoraga nginya nĩ ndĩraiguithĩka, ndĩraiguithĩka tu ngorwo ndĩ handũ ndĩ ika. Wone wĩ iki. Handũ ũguo hena nduma ũguo ndĩ ika. Nĩ ũkwĩnjiki naĩ. Ngai, niĩ ndaingĩrire ũndũ-inĩ ũcio arabu Tũhe ũhoro tiga Wega, gũteng'era. Nĩ ũkwĩ rĩu wambĩrĩirie atĩa kwĩnyita mĩgwate? Rĩu ũguo rĩu nĩwona. Ũguo ũrona. Ũguo kuona nona kwĩrorera ũguo video ũguo, haya ũkarigwo ĩka ngũigua atĩa. Atĩ kangũigua atĩa? Ĩkarĩ atĩa ũguo ngũigua we we ndakwĩra ũguo ngĩkanga ũguo we wiki. Ah, kwĩhutia. Ngai. Nĩ wambia kwĩhutia. Hĩndĩ ĩyo ndiambĩti kwĩhutia. No nĩ ũraigua kĩu no rĩu rĩ ũmenye ũramenyerete mũndũ rough. One. Na nĩ mwĩrĩ nĩ wambia kwĩyarahũra guo mwenyewe. One nĩ wika ona ndikinyĩte ha kwĩhutia niĩ, ona kwĩhutia nĩ ndaikarie, no ũgakora video ĩyo yenyewe ĩ wika. Nĩ ĩratũma ũkamu. We. Nĩ ũkũrĩkia. Ĩni e biũ ĩ na ngacokera. Nĩ ũkugĩrĩria. Ĩ nginya kũgũa atĩ kana nĩ ngugĩrĩria. Kũgũa atĩa? Kũgũa atĩa? Ĩ kũgũa ũgakora rĩu nĩ no nginya ũcarie service ya gũkĩgwĩra na no nginya ũgwe. Kũgũa atĩa? Ũikarĩte ũguo ũkagũa? Ĩni ũkaigua nĩ nginya ũbatare handũ ũguo. Yani weroragĩra ũguo porn, ũkerorera ũkerora nginya ũkagũa? Nĩ ũraiguire wega? Reke ndũtige. Rĩu rĩ ũgũcoka ũgũka kwambĩrĩria atĩa rĩu kuona no wĩnyite mĩgwate? Rĩu rĩ tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ rĩu ndiũĩ. Aya angĩ nĩ maramenya nĩ aya angĩ no maraciona. Niĩ mũndũ ũrĩa ndiĩ ũmenye ti ũndũ atĩ mwega atĩ wa gũtinda tũgĩkĩ disclose. Ũkũmũtinde mũkĩaria na everybody. Ti ũtinde ũgĩtarĩria ũrĩa ndĩraigua ũrĩa itaraigua. Tũkĩ broke up ũndũ ũgĩũka. Angaika mwega kana mũru, tũkĩ broke up, mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake. Rĩu niĩ Ndwagĩtigwo wĩ iki rĩu. Ĩĩ, niĩ nĩ ndathiĩ na njĩra ciakwa na Niĩ nĩ nda- by the way nĩ ndaingĩrĩire nyamũ ici mũno mũno mũno, kũigua nĩ iratũma ngene, nĩ iratũma Mwĩrĩ njanjamũke. he ũndũ mwĩrĩ ũracanjamũka. Gĩthayũ, gĩtherapy kĩho wĩ. Kĩnyamũ kĩu nĩ gĩtherapy. Gĩkoma. Eh, ehe. Ũraiga nĩ gĩtherapy na nĩkĩo kĩrakũnyita mĩgwate. Kĩandarĩtagwo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, njũrie atĩrĩrĩ, eh, hĩndĩ ĩyo rĩu ũkwambia kwĩnyita mĩgwate rĩ, Hĩndĩ ĩno rĩu ndi wathiĩ wĩ iki. Ĩĩ ndathiĩ ndĩ ika. Ngoma nowe ũkwĩra ĩkona nona nona. Give us a story. Ndekaga ũguo ĩ. Wathiĩ kwambĩrĩria ũkwambĩrĩria atĩa? Ndathiaga tũgĩtigana, ngĩtigwo nyũmba ndĩ ika. O mũndũ agĩthiĩ na njĩra cia, o mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake. Mimi sasa nabaki kwa nyumba peke yangu. Ngaingĩra thimũ-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tiga wĩrorere ma video. Ũndũ kĩndũ kĩrĩa nyamũ ĩno ĩkaga nĩ ĩrĩ level. Gwĩ tũ video twa twa starter. Okay. Ĩthiĩ ĩkĩnguruaga. Arabu nĩ nĩ ĩnguruaga na na njĩra ya atĩrĩrĩ, nĩgetha mwĩrĩ warahũke rĩ, nĩ ũrabatara gwĩka atĩa, tũkageragia gũkoragwo ithuĩ we mwenyewe ũkeruta starter -inĩ, ũkona reke ndĩrorere ĩno matamata. Reke ndĩyambambatĩrie. Tondũ kũmatamata nĩ kuga atĩ ĩrathiĩ ĩkĩmatamata tondũ nĩkĩ ĩreka? Ũgakoraga atĩrĩrĩ, ta rĩu hena tũ video tũtarĩ na maũndũ maingĩ ũgakora no sex ya kawaida. Ũgakora rĩu nĩ ũra nĩ ũra nĩ wanogio nĩ ĩyo ya kawaida. Ũretha rĩu hilarious. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Ũgetha nyamũ hilarious, nyamũ nyamũ matamata, nyamũ nditũ. Nyamũ nditũ nĩ ya mũndũ nĩ ya nĩ ya nĩ ya mũhiki na mũhiki kana nĩ ya Ti ya mũhiki na mũhiki, nĩ ya mũhiki tũmwe na andũ tĩri. Threesome. One. Okay, ũgathiĩ ũgĩkũraga. Ũgathiĩ ũgĩkũraga, ũgathiĩ ũgĩkĩmata, nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra kĩrĩa mata. Yes, rĩu ũgakoraga rĩu niĩ Rĩu icio, icio nĩguo ndĩrakora, nĩ cirĩ level, we Rĩu Julia, ndũngĩmenya. Rĩu rĩ, rĩu ũgathiĩ ũkĩonaga nditũ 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 nditũ. Nditũ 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 nditũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũkwambia kwĩnyita mĩgwate rĩ we? Okay, o hĩndĩ ĩyo process-inĩ ĩyo, rĩu ũgakora rĩu nĩ ũraigua rĩu ndũkĩrĩ na mũndũ wa gũkũnyita nĩ wĩke atĩa? Nĩ wĩnyite. Nĩ wĩnyite wĩ mwenyewe. Rĩu ũgekora yani nginya ũrabatara tu o nyũmba ĩkorwo ĩna kuburi nĩgetha ũmenye wĩ kĩ? Wĩ iki. Safe. Ũkamba ũgathiĩ ũkahinga. Ĩni. Nĩgetha rĩu ũkamenya wĩ safe. Rĩu ũkamenya nĩwe na thimũ. Rĩu ũgakĩkĩra kĩrĩa, ũgekĩra video. Ũgakorwo arabu kuna venye nyamũ ĩno ndĩendaga interaction. Interruptions. Ona interruptions. Yeah. Ũngĩ interrupt nĩ ĩkaga atĩ. Rĩu wekaga atĩa rĩu we wahinga mũrango ũgwĩka atĩa ũkũruta nguo ciothe? Ĩĩ atikinya hau ha kũruta nguo ciothe. Wĩ especially wĩ starter nĩ ga video kanini no ũgakorwo wĩkĩte atĩ ona ndũbataraga gũkorwo ũkĩhingĩrwo mũrango. No mũndũ wĩkĩte atĩrĩ niĩ nĩ nĩ ũkoraga ta rĩu 2020 kĩ 2020 Niĩ ndĩrenda kũmenya ũrĩa wambĩrĩirie, that's where I want to, to know. Ũrĩa ndambĩrĩirie ndiakwĩra nĩ ũguo twagĩthire. Ndiga atĩrĩrĩ, wambie kwĩnyita mĩgwate rĩ, wakinya ha nginya we nĩ wambia gwĩthondeka we mwenyewe. Rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ, nĩ wauma ga video gaka ga sex ya kawaida, ũkaingĩra threesome, ũgakora ũrĩa andũ Marahutania. One, ona ndũmenyaga guoko gũkĩ move. Ndakwĩra ndũmenya. Arabu ũndũ ũyũ, ũndũ ũyũ ona nĩ ta gĩkoma ũguo wauga although nĩ ta gĩthi, nĩ therapy gĩkoma tondũ wa rĩrĩ, ona una unashtukianga unashtukia wa karĩ kĩ ngwĩkaga? Nĩ ũgũire rĩu nĩ wariũka rĩngĩ. Ngwĩrĩire ha? Ũgakora maũndũ no marathiĩ na mbere ona ndũramenya harĩa wĩkĩire atĩa? Harĩa ũthiĩrĩire ũkiuga nĩ Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo we nĩ wĩhutirie nyonyo? Mũno mũno ona ti nyonyo. Nĩ kĩĩga-inĩ? Nĩ gũthũa? Nĩ gũthũa na gũthũa kũu ti kũru tondũ nĩ ũrakĩmenyerera nĩwe mwene no ũremenya. Nĩ ũraugĩrĩria? No nginya ũgũkĩaga nĩkĩ? Kũu wambaga gwĩkĩra Nĩkĩo nyamũ ĩyo yendaga privacy. Kũu wambaga gwĩkĩra nginya rendio? Biũ. Volume. Na ndingĩ, nyamũ ĩyo ndĩendaga interruption, ndĩendaga inegene. Nĩ ũkorwo wĩ ika. Inegene ũrakĩigua rendio ĩkĩaria? Ndũngĩkĩra nene. Niĩ kwanja mũno mũno ona ngĩka ũguo nĩ ngona makĩria maya. Tena wĩ ika rĩ, wĩ ika wĩ rumu yaku wĩ ika rĩ, inegene ona nĩ rĩa kĩ? Nĩ ũngiuga Rĩendete thayũ mbu. mũno. Gũtirĩ mbu ũrauga gũtirĩ, nĩ tũĩ kũhingĩra, nĩ kũhingĩra. Ũtangĩtĩkĩra. Nĩ ũgũrũkaga we mũndũ ũyũ? Aca, ndigũrũkaga, nĩ harĩa kĩrĩa yanginyirie. Kanjũria atĩrĩrĩ, rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wambĩrĩria rĩu kuona ma pornography rĩu? Oni. Rĩu tiga kwĩhutia na moko, nĩ kwetha kĩndũ kĩngĩ gĩa kwĩthũa nakĩo. Hĩndĩ ndanetha nĩ mwaka ũcio ndĩrakũra wa 2023. Hĩndĩ ĩyo situation yarĩ njũru. Tondũ we ũkwĩnjiki nawe maita ta maigana mũthenya ũmwe? We yakoragwo ndiakwĩra ũguo, mũndũ nĩ athiĩ ekĩte atĩ nĩ ndaikaraga ũũ thimũ-inĩ ũguo, rĩu ĩ hau na niĩ ndĩ haha ta mathaa 6 kana 7. Wuu! Ngai Jehova, Jehova! 2023. Mathaa 6, nĩkĩ ũreka? Ndakora situation ndĩarĩ njũru kũndũ ndahingaga mũrango na kuburi nĩgetha menyekane ndirĩ kuo. Nĩkĩ ũreka nyũmba? Ta makanda yakwa ona ndũngĩhota gũtarĩria, o ũguo tu nĩwe wĩ hau rĩu nawe haha ũkagwo ũgĩũkĩraga maita mau mothe na ũgacoka ho ũgatwarithia na mbere harĩa ũtigithĩirie. Jehova, hiũka gũkũ, nĩ ũkũbatara ũkere ihenya mũno gũtananyitanani. Ndũgatĩre tondũ Ai, Ngai! Nĩ ndakinyire handũ, by the way. Hĩndĩ ĩyo wethire kĩ? Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ ndethaga, ndĩ ndakoragwo ndĩ sawa, ndakoragwo ndũmenyaga gũkũ ũkĩmove. Nĩ ũramenya kũrĩa ũkwĩhutia? Ĩĩ, sawa, ũkorwo wĩ sawa biũ nĩ Ũkinyĩte kũ hĩndĩ wĩkaga ĩyo? Ũrĩa harekwo. Ũigĩte kũgũrũ igũrũ ũguo? Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩikara ona no ũmacurie. Jehova Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrĩ mũkũrinũ rĩacenjirie, rĩu nĩ mũkora. No nĩ ehe nĩndacokire ngĩkĩohora, ngĩkĩoha ngoro, aca. By the way, ũgathiĩ ũgakora, by the way, ndimenyaga nĩkĩ FYP anga nĩmenya ũndũ ũrĩa ũragerera. Ndathire ngĩcemania na maũndũ maya ma soul ties, ũgakora atĩ maũndũ marĩa andũ rĩu nyamũ ĩyo nĩũĩ ndĩrĩ ma soul ties, ndĩrĩ ma mĩrimũ. Rĩu ngaigua njiganĩire kwanja, ndacemania na icio ngacoka ho gwĩ video ngĩrorera. By the way, ũthiĩ ũteng'erete. Ũteng'erete atĩa? Wĩigue mũndũ akĩaria ũguo, wĩigua agĩtarĩria. Ta rĩu nĩ ndacemanirie na ũmwe ũraria ũhoro wa soul ties, agatarĩria wega wa nyamũ ĩno. Kwĩna mũndũ atarĩria nginya ũhoro wa masturbation? Eh, rĩu nyamũ ĩno nĩwona ndĩrĩ soul ties. Rĩu werĩ Ma mĩrimũ. Na ũkwĩnyita mĩgwate maita ta maigana mũthenya ũmwe? Ndakora nĩ ndathite, nĩ ndakũrakũrĩte ũguo, ũgakora ndĩrarĩkia njokete ho, ndĩrokĩra njokete ho, ngetha ĩngĩ ĩyo yuma ho, okorwo yuma na andũ atatũ ngetha ya ana, okorwo yuma na ana ngetha ya atano, ivo. Na we nĩ ũrakamu ona ndĩ mũkĩgu? Ndarĩ. Rĩu karĩ kumbabu ĩno na kumbabu ĩno nayo i ũmenye hano ũrĩ mwarimũ wa mathabu rĩ, mwarimũ wa mathabu, tondũ we nĩ warĩ kĩrathi rĩ, akũragia atĩrĩ, o kũhingũra koni ĩno rĩ, ũraremwo nĩkĩ? Tondũ we nĩoĩ rĩ, assume andũ othe nĩ mekĩte atĩa, ũguo nĩguo ũra assume. Ĩni nĩ kaũ, by the way, nĩ kaũndũ gokaga na thayũ. It comes with a lot of peace. Nĩ ũkũigua wega. Biũ, ai, ĩni biũ, iyo nayo nĩ ndĩrakũ guarantee, okorwo ndũrĩ wageria, nĩ ĩrĩ thayũ na wega mũingĩ mũno. Alafu njingĩraga comment section-inĩ TikTok, ngauga, "Ngai, he karĩ vinyongi citigarĩte ĩno generation, Ngai." Njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, rĩu nĩ wathiĩ na mbere na kũnyonga biũ, nĩ ũkĩhota kũruta wĩra ĩkorwo nĩ ikara nginya mathaa 6? Ndakorwo na kĩo, nĩ ndarutaga wĩra nginya na nduma. Nĩgetha ũinũkange. Nĩgetha ngorwo na time. Ya kĩ? Ĩyo ya gũthiĩ ũmenye, ngamenya rĩu ndĩrambia atatũ, ndĩambata ana, ndakorwo na ithabu. Kũu wambia kĩndũ thaa 2 nĩ nginya 9? Nginya 11. Hĩndĩ ĩyo hena Nĩ mũndũ ũtukũ, naguo ũtukũ no nĩ ũtukũ mũgima nginya gũkĩe. Yani ũranyonga ũkaringĩka. Ũranyonga ũkagwa ũkiuga, ũgĩcokagia ngatho. Gũcokia ngatho atĩa? Ũgĩcokagĩria mũkũmbi ngatho nĩ ũrĩa ũkenete. Ĩno tondũ tũtijanjagia andũ gũkũ. Ũyũ nĩ mũgũrũki. Ja, we don't judge gũkũ, tũtijanjagia andũ. Mũne aheane rũgano rwake ũrĩa ekwenda, akĩrĩ we ũragerera maũndũ mau. Ĩni, na nĩguo ndakwĩra ũndũ ũcio. By the way, nĩ ndakinyire handũ na no ndakatiagĩrwo, ndiarĩ na feelings cia men ona hanini. Mũthenya ũmwe ngĩtua itua rĩa let me give one A a chance. chance. Ngĩhe ũmwe a chance. Mũbaba. Niĩ nginya ndiamũhithire. Tondũ? Ndamwĩrire we ũrabatara mũndũ mũnogu. We ũrabatara mũndũ mũnogu. Nĩguo kũhiũhĩte. Tondũ tondũ atĩa gweka eka? Niĩ ndakwĩra ndakwĩra situation ya situation ilikuwa hivi. Ndamwĩrire we ũrabatara mũndũ mũnogu we. Tondũ nĩkĩ eka? Ũrabatara kĩnyoni kĩnogu gĩkagwa thĩ we. Ti kĩnyoni kĩu gĩkagwa thĩ. Ũrabatara kĩnyoni kĩnogu. Eh. Eh. To nĩkĩ gĩatũmire ũmwĩre ũguo? Tondũ ndarĩ kũringana kũringana na ũguo ndĩrakwĩra game ya ndia ndarĩ na na kĩrĩa arĩ thĩ mũno. Tondũ we ũkĩmenyerete high gear. Menyerete ngia ya ngia ya irĩma. Nake oka gũkũgũtha mũikũrũko. Nake aroka kũngũtha mũikũrũko atĩ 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 mm. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, kuma 2020 mĩaka ĩyo yothe he hĩndĩ ũgũkinya ũremwo wende gũtiga? Ĩni, nginya ngathiĩ nderi one. Hi, na kaĩ ngoma reke ngwĩre nĩkĩo ndakwĩra anga ona mũtũrĩre ũhana we FYP ya TikTok. Nĩ ũmenyaga ũndũ ũrĩa ũrenda na kĩrĩa na ũndũ ũrĩa ũragerera. Ngiuga ngĩtua itua ma na ngĩra mwathani nĩ ndarega. Na ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ nĩ ndathiaga kanitha. Although rĩmwe nĩ ndaiguaga biũ biũ ndĩ guilty ngaiguithĩka eh, reke tu reke tu ũmũthĩ njĩke atĩ. Niĩ ngĩthiĩ kanitha na ngĩtua itua ndathiĩ deliverance. Ngĩthiĩ ngĩtarĩria mũtumia maũndũ marĩa ndĩragerera, ngĩtarĩria mũtumia, mũtumia mũrata, mũtumia warĩ disable. He na akĩnielewa na akĩigua ruo rwakwa. Nĩ wamenya njetheire mũkũrinũ? Mũkũrinũ wa kĩ? Wa gwĩka deliverance? Wa kũnjĩka deliverance. We, niĩ na ngĩheo date. Ya gũthiĩ gwĩkwo deliverance? Yes, date ya deliverance. Ndaheo date ya deliverance rĩ, ngĩwaroka na niĩ ngĩwaroka tondũ nĩ nduĩte itua rĩa gũbanga. Na hĩndĩ ĩyo ũraire ũkĩnyita mĩgwate? Nĩ ngwĩnyita. Rĩa mũico. By the way ũndũ ũcio ndũhotaga. Kwanza hakiri ũguo ũcio, nona ũguo wagweta? Tiga nĩ Ngai rĩu thaa ici. Ũkuga wĩnyite rĩa mũico? Ũkauga ka mũico na ndikũmenyera. Rĩu ũgũcoka wĩke atĩa? Ngũcoka rĩu ngĩroka ngĩthiĩ deliver. Tũgĩthiĩ na tũkĩingĩra mahoya-inĩ, no ũndũ ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ kũingĩra mahoya-inĩ twarĩ niĩ na cũcũ, cũcũ, cũcũ erĩ na mũtumia ũcio. Cũcũ erĩ nĩkĩ mareka? O nĩ akũu, nĩ akũu ndathire. Okay. Tũgĩthiĩ na, na mũtumia ũcio rĩu na mũkũrinũ ũcio. Agĩgĩtarĩria rũgano rwakwa, nĩ arĩa rĩrĩ, nĩ arĩa a, nĩ ndĩrona gĩkuũ mbere yaku, nĩ ndĩrona mahũa na ithandũkũ. Nona? Niĩ ngĩkĩrwo ũguo. Na ngĩkĩmenya nĩ ma niĩ ona mĩtugo ĩrĩa njĩkĩte, ona ndĩ mũnogu nĩ ma nĩ njũĩ no rĩoneke. Ithandũkũ rĩu. Mĩtugo ĩrĩa njĩkĩte ona ithandũkũ rĩu no rĩoneke. Njĩkĩte mĩkĩru ya kuona ithandũkũ. Ona nĩ arageria arona nginya rĩna mahũa. We ona ndũrarĩona rĩna mahũa. Na ĩrĩa njĩkĩte ona ndĩra deserve gũkorwo ĩna nginya ĩigĩrĩirwo mahũa. Jehova Ngai. Ndakwĩra ndakwĩra ngĩ tũkĩingĩra mahoya-inĩ akĩhoya rĩu akĩambĩrĩria akĩarũka rĩu akĩnyita. Ĩ nĩ wamenya ngũhoera Ngai. Ũkũhoerwo kĩ? Akĩrĩ full body massage. Egwĩka atĩa? Haiya. Nĩ egwĩka massage? Aya meho? Aya meho niĩ nginya ĩ. Nĩ ũkũrĩra ũrute nguo? Biũ. Ciothe? Ĩ nginya rĩu hĩndĩ ĩrĩa akinyire haha akĩnjũria atĩrĩrĩ, akatĩ kana nĩ ndĩraigua ndĩ na thoni? Ĩ, kana ndĩ sawa kana nĩ ngũthiĩ na hau thĩiniĩ ndĩhake maguta, tondũ nĩ maguta akĩhakaga. Kengũhake gaka ũguo nawe ĩ full body massage. Rĩu nĩ maguta arakũhaka? Nĩ maguta arahaka. Ehe. Nĩ akĩhaka akĩambĩrĩria ũguo ngĩkĩ. Rĩu nĩ pastor arakũhaka? Nĩ pastor mũkũrinũ. Ambia na ambia kũ? Ambia mũtwe ũguo aikũrũka ũguo. Nyonyo nĩ ũkũciruta? Ĩ, kũruta biũ. Nginya nĩ ũkũruta nginya bra? Nĩ ngũruta ndatigirwo na na wanjĩ na tũgetaga wanjirũ na gũkũ rũgongo. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũkũmoya nyonyo? Ekũmoya, ndĩrakora nĩ full body massage nginya twara hivi. Atumia aya meho? Meho. Nĩkĩ mareka? Kwanza maugaga atĩrĩrĩ, nĩ aroneka nĩ ahũrĩka. He nĩ ahoha. Jehova Ngai. Ngai. Woo! Nĩahũrĩka. Kũhũrĩka kĩ? Ndiakĩhũa ndaki ndĩrakĩoneka nĩ ndakĩ understand assignment. Rĩu rĩ, ũgĩkĩmacanjwo nyonyo. Ngĩmacanjwo kila mahali. Rĩu rĩ, nĩekũhutia mũkonyo? Gũtirĩ handũ atahutirie, handũ atahutirie no haho. Haha hena kanyitĩrĩri. Nĩ ũkwĩrwo ũingĩre na hau thĩinĩ? Akĩnjũria kana ndĩ kĩrĩa, ngiuga aca. Ndũrĩ comfortable. Ngĩingĩra, ngĩhura, ngĩhaka, ngĩcoka ho. Wehaka kĩ? Ndehaka tũmaguta ndaneo. Wehaka kũ? Ndiakĩhaka hau. Kĩĩga-inĩ? Nĩ ũkũingĩria? Ĩhĩ, ndiaingĩririe. Ndiaingĩririe, ndahakire ũguo juju, ndarĩ mũmaku by the way. Haya, wahaka ũgĩcoka ũgĩkĩra thuruarĩ? Ngĩkĩra thuruarĩ yakwa ngiuma, ngĩcoka oho, ngĩmwĩra nĩ ndehaka. Akĩnjĩra nĩ wehaka ihenya, nĩ wehaka, wĩna ma nĩ wehaka. Ngĩmwĩra nĩ ndehaka. Rĩu aya meranage, rĩu aya meranage nĩ ũyũ ona nĩ aroneka nĩ amakire, nĩ ahohire. Makangoi. Njũrie atĩrĩrĩ, werwo ũthiĩ na hau thĩinĩ nĩ ũkwĩhaka, akĩambia gwĩkĩrĩra nganja. Akĩambia gwĩkĩrĩra nganja, akĩmwĩra nĩ ndehaka. Nĩ ndehaka. Aca ndũnehaka. Ĩhĩ nĩ ndehaka. Rĩu akĩgĩa nganja ũguo. Nĩ angĩahakire korwo ndageririe njuge ndiahakire. Ningĩ nĩ ani request ire nĩ waigua wĩ okay. Kai. Situation ndĩarĩ njega. Rĩu rĩ, no ndwakĩmwĩtĩkĩririe ahake hau? Ndamwĩtĩkĩririe. No magũrũ nĩ akũhakire? Gũtirĩ handũ hangĩ atahakire tiga o kahembe-inĩ. Kũu kũngĩ guothe. Okay. Wahakwo rĩ, gũgũthiĩ atĩa hwaĩ-inĩ? Ndahakwo ngĩthiĩ, mũthuri agĩthiĩ tũgĩtigana nao na agĩgĩkua namba yakwa. Ĩ nĩwamenya ahũragĩra thimũ akanjĩra atĩa? Atĩ ndakũrutĩire igongona nuthu ĩ, ũka gwakwa ngũrutĩre igongona rĩ rĩothe. Na nĩ ingĩathire. Nĩ ingĩathire. Akwanja akahũrĩra akanjĩra nĩ ndĩrona wonete fare ĩ, ũgĩũka. Nĩ ndĩrona ũgĩikũrũka rũgongo rũrũ rwa gwitũ. Igongona rĩrĩ nuthu rĩatigara nĩ rĩrĩkũ? Igongona rĩrĩ nuthu rĩ, niĩ ndiũĩ tondũ niĩ nĩ ndahũrĩire sister yakwa. He sister yakwa tũkoragwo tũingĩranĩte mũno mũno first born witũ. Niĩ ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra kũhana kũhana ndĩrerwo thiĩ ngeke atĩa? Thiĩ ngarĩkĩrĩrie igongona fulani ngĩmwĩra nĩ ndahoirwo ngĩhakwo maguta. Akĩnjĩra ndikaigua ũguo, gĩtama nĩ gĩetũkanire ta wĩhoere. Niĩ ngakĩigua nĩ atuĩka strict ĩ, no ngaigua ndikwenda ũguo ngwendaga mũndũ wa kũni support thiĩ tondũ nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa ngoretwo Ũragerera. Arabu No waima kuu no gũka gũthiĩ na mbere? Ĩni. Ũrĩgĩcemania na video. Ĩĩ. Ningĩ onawe kũringana na ũguo ũraigua ũcio aranjĩka ĩyo nĩ deliverance anjĩkaga kana nĩ kũ nĩ ũrĩa ndĩrakwĩra mũtũrĩre onaguo ũhana FYP nĩ tũmenyaga kĩrĩa ũragerera na kĩrĩa ũrenda. Nĩ akũmoya wega. Nĩ amoya biũ. We nĩ amoire nginya gũgĩtuka na twacemanĩtie thaa ithano. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Gũgĩcoka rĩu tũgĩtigana, rĩu ũguo niĩ twatigana rĩ, niĩ ndiatigire. No ũgũthiĩ na mbere? No ndathire na mbere. Ĩni. Nĩkĩ wĩ niĩ? Ona wahorwo ndũgũtiga? In fact rĩu nyamũ ĩno ngwĩciria ĩgĩka atĩ, sijui kana ni kũgrow ama ni nini, ngĩambagia gũkoragwo yani nginya ngomete ũguo, ndĩrarota ona nyamũ icio real, kũndũ ndĩrokĩra ngauga mbu. Mbu cia kĩ? Ĩ mbu cia ngĩgwa. Oh, yani ũrarota nginya ũgakamu wĩ kĩroto-inĩ? Ĩ no ndokĩrio nĩ Nĩ kũigua wega. Nĩ sex ĩkĩrĩkĩrĩra. Nĩ kana ũranyita? Rĩu acimu wĩ toro ũguo rĩ toro. Rĩu ndĩna mũndũ hĩndĩ ĩyo. Ũguo ndĩ toro ũguo. We ndanjĩra ihinda rĩu rĩothe ko nĩ ona nĩ ũgĩe tu mũndũ ũtakũĩ kana wage kũmũhe rũgano rwaku ũngĩkora wĩ ika na ndũngĩka. Rĩu rĩ, rĩu ũgũcoka gũthiĩ atĩ rĩu ũgĩũka ũgĩthiĩ na mbere? Ngĩũka ngĩthiĩ na mbere. Maũndũ mau rĩu maũndũ ũguo ũguo ndaigua ngĩkwĩra sex ĩyo ya kĩroto-inĩ ĩkĩingĩha. Nĩwona ĩkĩingĩha ũguo rĩu ngathiĩ by the way ngakinya handũ ngauga niĩ ndĩrathiĩ deliverance. Na ngathiĩ na ngĩhoera na ngeka fasting. No no ndicoka. Ũgũcoka rĩ? Ngũcemania na video yani najiambia kwa mind yangu rĩrĩ tu na ndĩrona ĩmwe. Ũkona ĩmwe? Ngona ĩmwe, rũciũ ngona igĩrĩ. Ngariganĩrwo kana ndahoete. Jehova. Bethe hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra kwa mũndũ. Nona hĩndĩ ĩyo ũraigua ngĩkwĩra 20 kuma 2021 hĩndĩ ĩno yothe nginya 2020 kĩ nginya mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria hau nĩho wĩra wokire gũthirĩra. Wandĩkĩtwo wĩ house help? Ĩĩ. Mũthenya ũratinda ũkĩruta wĩra? Ona nĩ mũno mũno tondũ gũtia ndatinda ndĩ ika nĩ ndarutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa twĩ nao nĩgetha mũthenya ngona mathaa makwa. Rĩrĩa matarĩ kuo? Wĩ bafu-inĩ? Ona hĩndĩ ona gũtirĩ bata wa bafu tondũ bedroom ũkĩrĩ wĩ ika. Nĩ ũkeyaragania hau? Ũkebanga na ma earphone ũgebanga. Ũgũcoka kũrĩkĩrĩria atĩa rĩu? Kũrĩkĩrĩra. Nĩ wamenya rĩu wĩna mũrimũ? Ai, rĩu nĩ ndamenya kwĩtĩkĩra ngĩĩtĩkĩra. Atĩ ũguo nĩguo ũngĩenda maica maikare? Ona ti atĩ nĩ ũguo ngĩenda maica nĩguo gwaikarire. Ti atĩ nĩguo ingĩenda maica maikare. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gĩcagi nĩ ũkũhota gũkĩnyitĩra mĩgwate gĩcagi? He rĩu by the way nyamũ ĩyo nĩ ĩbataraga nĩ ĩhũthĩraga kĩrĩa mũno bundles mũno. Wĩ gĩcagi ndũngĩhota no nĩ ũkĩgeragia. Ũkũgeria ũtukũ? Ĩni. Arabu hĩndĩ nĩ ũrakĩmenya rĩrĩa ũkĩnogete rĩrĩa wĩikarĩte rĩrĩa wĩ idle kĩu nokĩo kĩratherũka. Ũndũ ũyũ na ũndũ ũngĩ. Ona rĩu thaa ici no wĩnyitaga mĩgwate? Ngai nĩ rĩmwe rĩmwe mũno ndĩkĩte mahoya. Ũkwĩnyita thutha ta rĩu wĩrĩ hwaĩ nĩ wenyitire mĩgwate? Hwaĩ? Hwaĩ nĩ ndĩrarĩ busy. No by the way ndikaraga reke njarie ũrĩa kũrĩ. Nĩ ngeragia thaa ici nĩ honokete by the way nimejaribu sana no ngata wiki ta maita merĩ. Najiombeanga sana na nĩ ndĩratũmana kĩama kĩa mahoya. Tuesday. Kuma na kona ciothe ciumaga huho. Ndũte thimũ ĩno. Ndĩmatiniendete Ngai. Manyendete thimũ ĩno nginya gũkĩra mbia. Tondũ nĩyo gĩkeno gĩaku. Ma ndĩmĩendete. Thimũ nĩkĩo ngana itarĩ ndate thimũ. Niĩ anga ndigwĩciria no nde thimũ. Ndĩmĩendete. Nĩwona ũrĩa ũkĩraga atĩ ũgeciria atĩ hakiri ciaku igeciria kana nĩ wahinga mũrango, ndahinga tapu, nĩ njĩkire, nĩ ndahoria ngaci, hakiri ciakwa ihũraga thimũ. Thimũ kũgarũrũka ũgĩkinya nĩ ndoraga thimũ itakinyĩte distance, itakinyĩte makinya matano nĩ ndoraga thimũ maita merĩ. Na ũngĩka ũũ ũrĩa ciĩkaga atĩ kĩrĩa app iria ciumaga ndũngĩaga nyamũ icio most. Ndũgĩci delete thimũ-inĩ yaku? Nĩkĩ? Chrome kengiuma ndutĩra Chrome wone. Niĩ ndĩratũmana kĩama kĩa mahoya na nĩ ndĩrakwĩra nĩ ndatũmanĩte na ũkaigua ũkĩ give up tondũ ithe ndiatũmana kĩama kĩa mahoya nĩwona ũrĩa ndekwo. Ũkaigua nginya arabu hĩndĩ ĩngĩ ngiuga atĩrĩ reke thiĩ njĩre bishop witũ ũguo arabu ũkona ũyũ nĩ mũthuri egũtĩkia ũndũ ũyũ atĩa. Ũkiuga kaba wĩrĩte Ngũgĩ mama wa Mũrĩo. Ngiuga reke njũke kwĩ Ngũgĩ. Ndĩmũhe ũhoro. Ngiuga reke njũke kwĩ Ngũgĩ tondũ nake nĩ njũĩ no Ngai wamũhonokirie no onakorwo we ndakĩrĩ hau rĩ. Harĩa harĩa aumĩte. Mũndũ ũkũhota kũ understand. Ĩni, we ta Mũndũ ũtegũkũnjanji. Mũndũ ũtekũnjanji. Hey, that is addiction nĩ njũru mũno. A very bad addiction. Nĩ ĩkoragwo ĩ njũru no. Rĩu rita rĩaku rĩa kũnyita mĩgwate nĩ tarĩ? Mũno mũno ũtukũ. Mũno ũtukũ ũguo gatuma kaingĩra nginya mathaa ma nduma. Gũikara wĩ iki? Nĩkĩo. Gũikara by the way gũikara mũndũ wĩ ika nĩ gũcũngagĩrĩria makĩria mau mũno. Are you dating? We, ndingĩhe no. He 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 he. Although ndanathikĩrĩria kĩndũ kĩrĩa ona mostly kĩ discourage mũndũ tondũ nĩ ũgĩkoragwo na andũ maragĩkwenda na nĩ ũkoragwo andũ marĩ oho mara matara give up nĩ ũthikagĩrĩria niĩ ndanathikĩrĩria ng'ano ici tondũ ũndũ ũyũ nĩ wananyingĩra mũno mũno yani like ũtheri nĩ ũkira ũgagũkĩra nĩkĩ ndĩreka what is this ngauga ngathiĩ ngarora atĩrĩrĩ ingĩhika rĩ ĩno no ũkorwo wĩ mũico wa gwĩka ũndũ ũyũ ũgathikĩrĩria na ũkona atĩ kũrĩ na andũ me kĩhiko-inĩ na nĩ mekaga ũũ. So it's an evil thing. It's an evil thing. Kwanza gũkorwo wĩ indo ũtarĩ wĩra. Hey, hey, my Lord. We. Ndakorwo na ndũkorwo na bata nginya wakwa like whoa. Na waiga no ciara kũhutia nĩ gwĩthũa. Nĩ gwĩthũa. Nĩ ũkũigua wega biũ. Kanyamũ kau nĩ gokaga na thayũ mũingĩ mũno. Ũragĩkagathĩrĩria kĩrĩ kĩo karagĩtũma karege gũkiuma. Ndauga nĩ ndetia mahoya na njĩra ciothe ciumaga huho tondũ wow, nĩ ndĩrakagathĩrĩria tondũ ĩrĩa ĩngĩ ndatigirwo na bad experience, bad memories. Teka moko maku ũguo. Nĩkĩ? Ma nĩ maruta wĩra ũcio mwaganu ũguo. Aca, ndũkamajanjio namo. Ngai nĩ gũgũteithia. Ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre-inĩ ũyũ wothe rĩ, nĩ wega mũno kwĩmenyeria kwaga gũkorwo wĩ addiction of anything. Ona mũndũ, nĩ tondũ for the sake ya mũndũ wothe ũratwĩra, even your phone, do not be addicted to it. Anything, do not be addict of anything. Ona maandĩko, he andũ maandĩko maigaga atĩ do not be avaricious. Tiga gũkorwo atĩ oh, tondũ kwĩna andũ angĩ mahonoka nginya agatuĩka brainwashed. That is another extreme of everything. Tondũ standardization ya maũndũ mothe nĩ Ngai. It is God. God is the only one who is holy one. God is the only one who is pure. So we need to limit things na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. And sometimes you may not, ndũngĩhota kũmũ understand, but ye okĩte gũkũ nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria andũ, nĩ tũkamahe mweke wa kwĩyaria nake. This is what I'm going through and it is me, I need help. Na ĩno nĩyo ĩno nĩyo rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ngoma athui thia ndĩthuire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri. Ta rĩu ũguo woka wanĩrĩra ũhoro ũcio haha rĩ, start healing yaku, process nĩ yambĩrĩria. Na nĩ njũĩ woka kwarĩria andũ aingĩ mũno me haha maragerera maũndũ ta mau, but matirĩ mũndũ ũngĩ mangĩ share nake, matirĩ mũndũ ũngĩ mangĩhe mũndũ ũhoro ũcio, but to you nĩ metĩkĩra kũgĩa courage ya gũka kwarĩria maũndũ macio mothe. Mwathani arogũtũmĩra ũteithio kuma matu-inĩ. Amen. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa ũtangĩhota kũhingũrwo nĩ mũndũ, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na agwĩke wega. So rĩu rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ for now ndirĩ wĩra. Wĩra kuma wathira ndirĩ ndona ũngĩ. Arabu ngĩgĩa na ngĩnyitwo pressure ũrĩa andũ makĩnyitaga gũgĩtuĩka kwĩna mawĩra Dubai, kwĩna mawĩra Turkey, ngĩrĩha agent, ngĩkomba ngĩrĩha agent. Niĩ agent ũcio ndigũkiuga nĩ gũthambia, no agent arĩa me hau nja nĩ ngũmarĩria. Ma kaba maheanage ma. Ũkera mũndũ ma, na akorwo nĩ kũ nĩ gũ nĩ kĩrĩa nĩ gũthambia ũrenda gũthambia mũndũ. Mwĩre. Ũgakĩonania kĩ? Kĩrĩa citagwo atĩa? Science. Science. Tũgagĩtiga ta njĩra rĩu atĩ mũndũ aroka agaku brainwash na ũgathiĩ ũgakomba mbia na ũkamũrehera na agakwĩra niĩ kwanja nderĩtwo kĩrĩa nĩ ya thikũ 10, less than 10, na yathiĩ mũno thikũ 14. We rĩu in fact niĩ anjĩrire ona bũrũri ũcio no wahingirwo. Bũrũri ũkĩhingwo? Visa atĩ nĩ ciahingirwo rĩu rĩ, akĩnjĩra nĩ ciahingĩrĩrio thĩiniĩ. Rĩu ũgakoraga mũndũ nĩ ndacĩbĩte by the way, koguo niĩ ona mbeca iria ndakombire ciarĩ citiarĩ nyingĩ ta iria ndarĩ nacio, na ũgakomba na ũkanengera mũndũ mwĩhoko waku. Nĩkĩo ũrakorwo na maũndũ maya nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ idle na gũkorwo nginya wĩ heartbroken, nĩ ũkũmeingĩrĩra mũno tondũ nĩũrona nĩ marakũhe thayũ. Sinakwambia inakujaga with a lot of peace. Rĩu kwanza waririkana wĩ mũthambie, arabu nĩ wakombete kũrĩa ũngĩgĩthiĩ atĩ gũgĩikara ũgĩteithio, nona gũgakorwo gwĩ niĩ no njarĩrie ma agent marĩa mothe me hau nja mararuta wĩra, tigai kũhenania, talk the truth. Tondũ menye watũria mũndũ na thĩna na ruo na wamũingĩria maũndũ atabangĩte gũkaingĩra, rĩu atũraga na ruo nĩ tondũ waku. Ona we no ũkĩone thayũ? Ndũngĩwona, ndũngĩwona, ndũngĩwona. Rĩu menye video ĩno nĩ ĩkuonwo nĩ andũ othe. Na we ndũramaka? Niĩ ndiramaka, ona ndiraigua thoni. Because that is you and you need help. Yes. Sister yaku nĩ amenya maũndũ marĩa ũgeragĩra, ũrĩa werĩte? Ũcio ndamwĩrĩte ũhoro wa mahoya, nĩ ndamwĩra na nĩoĩ mũno nĩ nyendete kũhoya, tondũ no ndoĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyingĩre mũno mahoya-inĩ into details. Ndirĩ ndingĩhota, ndirĩ ndamũhe rũgano rũu. Othe nĩ mekũigua haha. Ĩni, rĩu nĩ mekũigua. Wa kũigua nĩ ekũigua. We nĩ ũgũrũkaga we. Wa kũigua nĩ ekũigua. Okay, Ngai nĩ egũgũtũmĩra ũteithio na Ngai nĩ egũkũhingũra mĩrango. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba ku accept atĩ ndĩna thĩna. Number 2 nĩ kũwanĩrĩra. Gatatũ nĩ Ngai kũrehe ũteithio. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia ũrĩa tũngĩhota gũgũteithĩrĩria nĩgetha oro nawe wambĩrĩrie kuma thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ũragerera. Ithuĩ gũkũ tũtikondemaga andũ, tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria na mũndũ akaria rũgano rwake na tũgateithia harĩa tũkũhota gũteithia, kũu kũngĩ tũgatigĩra Ngai tondũ Ngai nĩwe mwene gĩthima gĩkĩ. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria angĩkwaria na namba ĩrĩkũ? Ndĩna namba ya thimũ 0722 51 41 71. 0722 51 41 71. Yes. Ko ũtangĩgeria wone kana nĩ wiki ĩno nĩ ũkũhota gũkua ũtekwĩnyita mĩgwate? Nona ingĩkorwo ndĩ busy ũndũ ndwĩrĩtie mũndũ e busy ũndũ ũcio, arabu ũgakorwo na andũ mũraria nao, ũkorwo wĩ busy ũgĩka ũndũ wĩna profit, ũndũ ũragũteithia, na ũkorwo ndũrĩ wĩ wika, maũndũ mau nĩ mathiaga mariganĩire. No ũguo ndĩraikara ndĩ ika, kwanja thaa ici ũguo ndĩ imagine atĩ nĩ ndanengerire mũndũ mbia ciakwa na ndirĩ na mwĩhoko, depression no nginya ĩhane ta ĩgũkũnyita. Rĩu no nginya wetherere kũrĩa ũkuona kĩ gĩkeno. Rĩngĩ ti atĩ nĩ tondũ atĩ ona ndĩna bata na waganu, ni kutafutilia tu peace. Rĩu kwĩnyita mĩgwate ndũgũkĩra ũruhia kĩga? Angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa kĩaroruhĩte nginya gĩkagĩa ironda gĩtiathirire rĩ, ona thaa ici gĩtingĩthira. Atĩ namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Wambe wambe amba ũnjeherere rĩu. Namba yaku uga ũhoro tũrĩkĩrĩrie. Ndũgwatanagio. Ĩyo ndingĩmaka ũhoro menye nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tha ndĩrakũiguĩra tha mũno because I can understand what you are going through and it is not an easy thing, no Ngai tũngĩgũteithia hau. Nĩguo, no Ngai ũngĩnduta. Nĩguo. Rĩkĩrĩria, heana namba yaku ĩro rĩngĩ. Namba yakwa nĩ 0722 51 41 71. Yes, Beth Njoroge. Okay. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Gũkũ andũ aingĩ mũno mageragĩra maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro, kwĩna andũ angĩ maragera challenges cia maũndũ maingĩ mũno. But all in all, God is faithful na Ngai nĩ atũmaga mũndũ aime thĩinĩ wa maũndũ marĩa akorwo akĩgerera. Nĩ wega tũkũririkane andũ metagwo Trina Africa Properties Limited nĩ marakwenderia mũgũnda. And finally ngũtige na andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwĩra the first Memorial family trip ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara nĩkuo tũkwenda gũthiĩ nĩgetha tũkone nyamũ na tũkone indo ngũrani ngũrani. Mweri 29, 30 and 31st ithuothe tũraharũrũka tũthiĩte Masai Mara nĩgetha tũthiĩ tũkone nyamũ. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũ join nĩgetha tũthiĩ kũu nawe ũrabatara kũhũra thimũ 0718 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩra CEO Mr Ian nĩgetha agũbangĩre thabarĩ tũgakorwo twĩ hamwe nawe. Marĩ nĩ ciringi 40,000 mũndũ mũgima, na hĩndĩ ĩyo kwĩna kũndũ gwa gũkoma, irio ciothe, vani, transport na kũndũ guothe gwa kũingĩra, kila kitu. Thikũ icio tũthiĩ tũgakene maica roro maya, tũgacoka tũgagĩcoka tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe atwĩkĩire. Ngai akũrathime na gwĩke wega, thiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na ũthiĩ na mbere na gũ subscribe na gũ share na gũ comment. Cokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thank you. Njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terina Africa. Kambuni ya Terina Africa tũkoretwo gwa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda kũrĩa tũkoretwo twĩkĩte project more than 10 na tũkaheana title. Kũndũ kũrĩa tũmenyekeire kuo mũno nĩ mwena wa Matuu tondũ nĩkuo wĩbu ya mĩgũnda ĩrĩ. Ndoka ngĩkwĩra wega wa Matuu, hĩndĩ ciothe wĩ mũigithia roraga harĩa growth rate ĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma mwena wa Matuu ĩkorwo nĩyo ĩra grow na ihenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Matuu is second largest town in Machakos. Ĩgakorwo nĩ ĩkuhĩrĩirie Nairobi, ĩgakuhĩrĩria Thika na ĩgakorwo mũno ĩna kabira ciothe itukanĩte, no tuge nĩ metropolitan. Ĩgacoka ĩgakorwo nĩyo ĩna kabira iria nyingĩ na nĩyo barabara ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ other tribe magĩ connect magĩthiĩ mwena wa north eastern na angĩ magĩthiĩ Embu, magĩthiĩ Kĩrĩnyaga, so ũgakora nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya. So kambuni ya Terina Africa yũkagĩra hau ĩgathikĩrĩria na ĩgathiĩ ĩgeka ũthuthuria wayo kũrĩa agũri ayo ĩngĩenda magũre iwanja. Twĩna project twĩkĩte nyingĩ mũno na project citũ iria nyingĩ twĩkĩte andũ nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ kũu magaka tondũ mwena wa Matuu ũrabatara tu kuma Ruiru harĩa ndagĩka 40 ũkũrorera thimũ yaku igũthirĩra ona ũtwarithĩtie na ĩrĩa tugaga 80 kilometers per hour ũgũkorwo ũkinyĩte mwena wa Matuu. Ũgeragĩra Thika Garissa Road, no ũgerere kinya mwena ũrĩa wa Kangundo Road, but the easiest route nĩ Thika Garissa Road. Kambuni ya Terina Africa nĩ ĩthiĩte kũu ĩkagũra mĩgũnda, ĩkairiga mĩgũnda yao. Ona ĩgacoka ĩka make sure harĩa yagũra mĩgũnda nĩ handũ hega mũno. Ndĩrenda wĩ hau ngũtware mwena wa Matu, ndue ndũrĩ wathiĩ. Ũkuoya ngari yaku kana ngari ya matatũ Nairobi, kuma haha gũthiĩ Matu ũkũrĩha ciringi 150. Wakinya mwena wa Matu rĩ, angĩkorwo ũrenda gũthiĩ project itũ ĩ mwena nĩ iria cia tene kana nĩ iria current, tuge for example ũrenda project ĩno tũreta Liberty Gardens, ĩyo nĩyo the current, reke tũmĩarĩrĩrie. Ĩ harĩa njĩra ya gũthiĩ Embu Kanyonyo Road, kuma Matu gũthiĩ Kanyonyo nĩ 50 bob. Wauma hau ũrie mũndũ ũrenda gũthiĩ Kangonde. Kangonde is the next shopping center kuma Kanyonyo, nĩ kĩndũ less than 2 kilometers kuma hau, so ona no kuoya nduthi ũthiĩ na 50 bob. Ndĩrenda gũkwĩra wega wa Liberty tukĩmĩ compare na project ici ingĩ tũkoretwo nacio. One, Liberty Gardens ũngĩmĩrora harĩa tũramĩoneire, tũramĩonire handũ haretwo Kanyonyo. Kanyonyo nĩ handũ hararuta wĩra 24/7, tondũ ngari iria ciothe irathiĩ Embu, irathiĩ Mwingi, irathiĩ Garissa ikomaga hau. So nĩ handũ haguruĩte na rate nene. Hagasukuma Kangonde. Kangonde is the next shopping center karĩa tũngiuga nĩ kena o mini shopping center. Nĩkĩ? Kangonde hau shopping center hena Kangonde Secondary School ĩhutĩtie lami, hena Kangonde dispensary, hena Kangonde primary, nĩ another upcoming shopping center. Mũgũnda ũcio wĩ mita 500 kuma Kangonde shopping center. Nĩgetha ithuĩ tũwende mũno rĩ, nĩ kuona tũronire atĩ arĩa mangĩũka hau magũre mũgũnda nĩ kũ appreciate na ihenya, tondũ twĩ mũgũnda witũ nĩ tũrona Kanyonyo shopping center, nĩ tũrona Kangonde, nayo thibitarĩ ĩrĩa ĩrahingũrirwo juzi ya Forces ĩ harĩa Kanyonyo, twĩ mũgũnda-inĩ nĩ twahota kũmĩona. Ũngĩcoka ũtũrie nĩkĩ kĩratũmire twende mũgũnda ũcio mũno, mũgũnda ũcio witũ arĩa maratwendeirie nĩ mageretie kwenderia kambuni ingĩ, na mũgũnda ũrĩa ũratigarĩte nĩ ũguo nĩ ũcio, koguo hena demand nene mũno na nĩ handũ hagũkorwo na growth nene. Mũgũnda witũ twagũra nĩ twawĩirigire na chain link, nĩ ũkuonio, na tũrekĩra permanent gate, tũraũtua tarĩ Nairobi. Ũngĩũka ũcere thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, ũgwĩciria wĩ Runda ona kana wĩcirie wĩ Gĩtengera kũrĩa Milimani Court, no nĩ Matu ũtwarĩtwo nĩ kambuni ya Terrain Africa. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, Jeremia 32, Ngai we mwenyewe nĩwe wamwĩrire thiĩ ũgũre mũgũnda na ũheo title na wĩhithĩre. So mũgũnda ũyũ wa Liberty Gardens tũrawendia 350,000 wagũra kashi, wagũra na installment ya mĩeri 3 tũgakwenderia 380, wagũra na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 420,000. Why Terrain Africa? Terrain Africa mĩgũnda yao ithuĩ tũtithiaga another project tũtakũhete title. Ũngĩrora igongona tũrarĩ narĩo, nĩ tũraheanire title cia mĩgũnda ĩrĩa yothe twanakorwo nao na tũgakorwo tũkĩmũthaithĩra mũno. Angĩkorwo nĩ ũgũrĩte na kambuni ya Terrain Africa, hanyũka na ihenya ũgĩre title yaku. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, Terrain Africa nĩ ĩkumĩtie mũno kũ dedicate mĩgũnda yao, tondũ mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩrutĩirwo agano, ithuĩ tũtoĩ. Ithuĩ twendaga twagũra mũgũnda witũ tũkaũ dedicate na tũkaũneana kũrĩ aigithia aitũ. Nĩ tũĩ nĩ tũrerirwo tĩri nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũrĩ kanua. Kaũndũ kau kangĩ nĩ tũmĩkaga sure nĩ twamũhe offer ta kambuni ya Terrain Africa. Tũrauga atĩrĩrĩ, wabuku na kambuni ya Terrain Africa rĩ, thaa ici kwĩna learning bonus, atĩ wabuku na ithuĩ okorwo ũrabuku na 100,000 tũgakũhe 10%, wagũra 300 tũrakũhe 10%, koguo ũgũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũcio 315,000, tondũ o mũndũ wothe kana nĩ kũbuku nĩ tũramũhe 10% discount. So wĩ hau na no wende gũtũhũrĩra thimũ, niĩ nĩ nyendaga ngaheana thimũ yakwa nĩ 0713 64 22 21. Namba ya kambuni nĩ 0794 355 161. Obici citũ ikoragwo mwena wa Ruiru harĩa BD House, second floor, room C7. Ona thikũ ici ũngĩũka harĩa tu ũrie kambuni ya Terrain Africa, ũrie Soja, ũrie andũ a nduthi, nĩ magũkwĩrĩra, tondũ nĩ tũhotete kũnyitanĩra na society na magatũmenya na njĩra ĩrĩa njega. Tũĩkaine mũno tondũ BD House nĩkuo kwarĩ NHIF, so gũtirĩ ona ũngĩ drop nĩ ngari ha, ũrie BD House nĩ magũkwĩrĩra. Nĩ obici yakoragwo ĩ very busy hĩndĩ ĩrĩa NHIF yarĩ ho, koguo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tuoire obici ĩyo yarĩ na NHIF. So mũigithia wĩ hau na nĩ wĩrirĩte kũigithia na mĩgũnda ya kũgũra wake ũtũre ũkawĩigithia na kambuni ya Terrain Africa na ndũkerira.